Othe nä mä yako wakwa nä tina mboko kä gacä ra thä inä wa maå ndå marä a mothe å koretwo å gä kana kå ndå kå rä a guothe å koretwo å gä thi maå ndå maku mothe makoretwo makä gacä ra tå kå hoyagä ra wone wega thä inä wa maå ndå marä a mothe wä ka kå rä a guothe å gå thi na maå ndå marä a mothe å gwä ka å kagacä ra nä tondå wa gacä ra maå ndå mothe nä megå tuä ka maåko magäkinyanä ra. Happy Father's Day to all the fathers in the house. Må thuri wothe må thä twä kå ngä rä ra må thä wa maithe na andå othe metagwo happy fathers. Na madad mothe na hena andå ngä na we are celebrating responsible fathers. So athuri othe arĩa maratwä rorera niĩ ngũmũ celebrate mũrĩ inyuothe tondũ me mafans makwa. Happy Father's Day. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ ratũmũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia studio cia Kameme TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩbanga na ngwĩraga twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga nĩ wega because it's a family show tukanyitana tũrĩ ithuothe ũkahũrĩra andũ erĩ kana atatũ thimũ kamene twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũhoro ũcio. Ningĩ nĩ wega tũkũrikanie atĩ tũgĩthiĩ na mbere tũkĩbanga nĩ tũkũheaga mweke waku wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria ũngĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu nĩ Facebook, Twitter, Instagram na YouTube wothe nĩ Kameme TV Kenya. No ũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182 na no ũtũmĩre ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũhĩtũkĩra namba yaku ĩkagĩrwo hau nĩ mũndũ ũgĩtwo Chamu no akorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra ciothe na nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya. Ĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana akũrathima na mũtumia, tafadhali wĩtĩkĩre gũkorwo mũkĩnyitane hamwe nake nĩgetha gũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Ĩkorwo mũndũ mũrabanga kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko nĩ wega. Ĩno nĩ tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima, nĩkĩo twambĩrĩria tabarĩra tuga ciana ciothe nĩ ithi gakome nĩgetha andũ agima mahote gũkorwo makĩria maũndũ marĩa manamahutia in one way or the other nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Wa kerĩ tũkwenda gũkũririkania nĩ atĩ nĩ wega ĩkorwo natũrĩa kũhĩtũkĩra Facebook Live, share the video na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Wa mũico na tiguo wa mũthia nĩ tũkwenda kũ request Chamu atuongerere heho gũkũ tondũ kwĩna rugarĩ mũingĩ. Nĩguo kana tiguo andũ a Ngai? Karibuni sana. No athuri matiendete rugarĩ. We ndagĩtarĩ nĩwe ũtwĩraga ũguo. Don't cook your balls. Ndũgaciga andũ hena rugarĩ. Na nĩngwĩraga no ngĩcihutia cikorwo ciehu hanini. Tondũ citiendete rugarĩ. Tondũ nacio harĩa cikũragĩra kana harĩa maũndũ ma mandacio makũragĩra rĩ environment ya njega nĩ kaheho. Nĩkĩo igua makiuga kũrĩa gwitũ Mbuci atĩ Ngai magĩaga ciana nyingĩ mũno mũgeciria rĩngĩ atĩ tutiraga toro. Aca nĩ mandacio twĩ maingĩ tondũ kwĩna heho makũrithagĩrio kũndũ kwĩna kaheho. Ũguo Chamu gĩtuĩke kaheho nĩgetha tũhote nĩ atwĩkĩre kaheho tondũ angĩaga gũtwĩkĩra gũkũ tũkiuga gũkũ tũtingĩhota gũthiĩ gwĩka wanja wa mĩgate acoke agacambithie gatawa karĩa gakwa agacambithie gatawa rake. Of course nĩ aceraga no rĩu ndakĩrĩgĩte mwaka ũyũ ndokĩte tokagia okakwĩra gatawa na tondũ gamũteithire rĩu ndatindagia nani nĩ arĩkirie nani no rĩu ngũgĩciria nĩ okĩnjĩra so far so good kana kĩnjĩra nĩ ũkũhe riboti. Wambere kĩmwĩre Happy Father's Day na mwĩ athuri a bata mũno. Okay, muthenya wa Mother's Day nyona wĩkĩrĩirwo mũno. Tondũ na mona angĩhutahutia gaka hena mũndũ ndenda one kuo moni understand. Amenye no gũtamba. Amenye nĩ ndokire gũtangatha gũkũ na rĩu gaka konanagia mũndũ nĩ mũthomu mũno. Akwĩrĩte aigire atĩ ndingĩthiĩ kũndũ atĩ andũ na mamionire atĩ ithuothe tũrĩ akĩĩgu. Aya ikĩmwĩra rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũcio nĩ akwĩrĩte no nĩanjĩrĩte ũru. No ndakwĩrĩte ũru. Ngwĩciria oguo akwĩrĩte noguo kũrĩ na woni wake rĩ na woni wake nĩ ũbatiĩ kũheo gĩtĩo. Rĩu thaa ici akĩmenye ũkĩrĩ o mũgĩ ta mamu wanyu tondũ ũkĩrĩ hau ũguo akĩmenye mũkũrũ nake no agĩthiĩte wega. So Happy Father's Day kũrĩ athuri othe na athuri arĩa responsible na nĩ kũrĩ nginya atumia magwĩcoketie handũ tuma kwerwo atĩ maugwo nao no fathers. Rĩu ndikana magwĩkĩrwo hau atumia arĩa responsible nao marutaga mawĩra maithe na nyina marutaga mawĩra mothe ona okorwo makwenda gwĩrwo Happy Father's Day. Mũndũ ndatinda wega mũno. Ndatinda kanitha-inĩ kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtagwo Ruai. Niĩ nĩ thomaga kanitha by the day. Nĩ thiaga kanitha mwaka ũyũ mwerũ. Ithathatũ icio ndageretie kũrĩa gwitũ wa Njohi rĩ. Kanitha ĩrĩkũ thiaga kanitha ĩrĩkũ? ACK ya Ng'ũndũ St Austin Ng'ũndũ kũrĩa Kamuru. Nĩkuo gwitũ na nĩwamĩona bas rĩu kũu nĩkuo tũgĩthomaga na ndĩrakena mũno na njokerie ngatho mũno andũ arĩa staff wako ahiki othe ya staff ciakwa rĩ mokire gwakwa mũciĩ rũcinĩ mandehera keki ya Happy Father's Day atĩ ndĩ baba wao staff wako othe. You are the father. Wewe father. Ni ndĩmacokerie ngatho mũno ndĩmere better health staffs
thengio muno ni kunjira ndi baba wanyu na mandugite wega ni gukoira kanyamu ndi ndura kanyamu ndoka njurite kinya ngingo uguo niyo manengerire manjira ati happy Father's Day tuindo tuingi muno na ndamacokeria ngatho muno muthuri wa njira ngugeithie etagwo murithi wa Gikonyo anjiri atiri nguka na bara ahurira thimu anjira riu kwanja ndona poster wekira hau ati wathi studio kamundu karia kaganu gathekaga ngwiciria niwe kwiragwo mundu mwaganu mutheku mutheki niwe uku describe guo mundu mwaganu mutheki ndimere pole murithi wa etagwo murithi wa Gikonyo nimaruzete mamu wao etagwo nyina wa Kimondo ko ni kuria wito wa Njohi Satima ikan ndetagwo Satima secondary ndathomagira secondary ya Satima ndejo kehera ni mwarimu uri mamu nyina Gikonyo ari na wa Kimondo ari na gatuka riu no wathi ya kunyenja tondu muci hakiri haraihu twathia maguru kilomita 4 okay ndogicoka muci ucio mutumia wa kinyenjaga ngire family yothe ya Kimondo wa Gikonyo ndimere poleni sana gutigwo ni cucu ucio kamuthika Saturday kuria gwito wa Njohi kundu gwitagwo Satima oi poleni sana thank you ithio ungituhera uyu dawa ithio tukorwo twi sawa ithio tukorwo twi na maundu maingi muno to nake ni mundu mukeni na mundu ndete gutungata Ngai no riu umuthi metekere nginya negere njo amigate ateithikite ithuĩ tuteithikite ni tukite kirima riu reke ibona muthirire mwago thank you Joe tugeithie na reke Joe mweke ikigeithia mwiroreri na ngiuge ni tugikenete ni guka haha especially muthenya wa umuthi wi Father's Day otoguo ndagitari arauga thiko iria ingi ni ci celebrate agwo muno ndirenda kuga ni ciara tondu ndirenda mbara umuthi ndatinda kundu kuria gwitagwo Mara Masai Mara turari na event kou kwa madam gwitwo Madam Joyce Bote wa Enkorok camp camp resort na turari na sherehe nene muno na ngoge unjitikirie tondu ndikwenda mbara hari andu manjirire ati ni meroragira kwibanga okay na manjira ndaga kumagweta magwete tutikana camanie handu matongoretio ni Sarah Ng'ang'a wa kuria director wa kuria Juja Modern Hospital kuria Juja ni hari Gladys Ngigi nake akoragwo kuria partner ya Gladcha Associates na Mama Ruth Bote ucio ni mamu wa madam ucio tuma gwake kundu kuu ni ugubatara guthie okay ku Mara ku Mara resort kundu ngithie uhuruke uguo uikare tuthiko tuiganona uriganirwo ni stress cia Nairobi ni hari Ruse Kaimenyi okawa kuria Juja Modern Hospital Grace Iboro wa Adva Hardware kuria Pipeline Evo Maritime na Ruse Mushiri wa kuria Green Castle Kenyatta Road Estate ni ndamucokeria ngatho tondu ni mundu mire ngeithi icio na muciamukire na njuge ni ngenire tondu ni matwendeirie Happy Father's Day tondu kiuba andu aingi njoke njuge ni ndiragitambura mai mama ari okuria machinery tondu no akimenya nake ndakwirire ndangikoma cyo ino etarikite thank you so mam ni ndiragutambura now that our father is gone you are our father na aria othe magithiite na mbere gutunyitirira Tony you are a great father we thank God for you na pastor witagwo Reverend Emmanuel aria okuria kanitha wa Glorious Restoration kuria Pipeline Naikuru he is a great father as well and all the fathers aria meguku tuko wa umuthi this is our night na muikare mitambo-ini tondu maundu mega menjira thank you Pastor Ben wa megate tugeithie ro nawe nigetha ukigwete ro kaundu thank you muno na nyambe ngeithie mwiroreri na ndikimugeithio na inyuĩ tondu tutikiriganite na njoke ngeithie all the responsible fathers and those that are not responsible oria mariru ithuĩ fatania thuri tutikwenda kumagoithia na menya kwina baby daddies mariraga ciana niguo ndoiga tutikwenda ithuĩ kumagoithia tutikwenda kumagoithia tondu othe ni arume na in fact ringi mundu ni kuhatikagwo muno akaigua ni ekwigariura undu ungi ugakora uriegariura ri mwigariurire uriegariura ri gitanda ni takioinika riu agagithia thongete na ithaa riu so ndikimageithio othe ndimere ndire na uru ndimere ati ngoro yakwa ni koretwo iri njega ni ngoretwo ngitungatira andu wega na mathani agacoka akahe kanya ngakorwo nyumagarite ngoima bururi wa Kenya na ngakorwo ndi bururi wa Dubai for a time oh yes ni wale Dubai yes na ndona kila Facebook
Ndiroi. Tindega tugikira thikũ ici. Oh, okay. Yes, no ni ndekirite na mundu gwitwo producer itu Chamune ndakoretwo ndakimwira to ni ciakiringanaga na muthenya wa Sunday na nĩ ndũkiumaga roro ũguo forward ukimenyaga ati no witwe ni type irabatara na gukorwo na meciria mega ta mundu ukiri na mubango mwega. Okay, Dubai kuhana atia? Dubai ni kundu kwega muno na ni kundu kuratumire thome maundu maingi muno ngugi witu tondu kundu kuu ni kundu weru-ini no ndu ucio ni mahotete gwithondekera njui nene muno ndu ucio magacoka magaka nyumba cia goro na nene muno andu acio na ndari nginya ari nyumba iria ndaihu biu Jikarif no kona ni nyumba nene muno koima kuu kona barabara iria ciakitwo kuu ciana cia Ngai ona andu ngi imagine na ugagikenera nginya hoteli iria muragithie no kona ni kundu developed no gakihoya mwathani ugakira Ngai na ari korwo Ngai ateithia bururi wanyu ukinye handu ta okay tondu no guo gukiagirire so ngakiuga Ngai ni wega ni anjikite wega ni gukindwara na kunjokia ngacoka ngakorwo ndiku ngakorwo ndatugatira andu a Ngai kuringana uria mwathani akindeithĩtie na umuthi ni tuma kuri igongona-inĩ ria mundu gwitwo Father Mbuyu ni imana launching umuthi na kinjira ndoka ngigeithia andu tumana andu metagwa Kamau wa Ebeneza na andu metagwa Tony MC arata kwa muno na mutungatiri uhetagwo Kihio twirigaine nake miaka mingi muno mihituku twahunjagia nake 1995 turungurwa Archbishop riu Haruni Ngaruya kuria Limuru back 1995 na ithuĩ twarũgamĩrĩire mwena wa ũinjilisti twĩna mũndũ gwĩtwo Kĩhiũ tũgakĩgoca mwathani tondũ wa gwĩtũteithia na andũ ta Joseph Njenga nĩ magũkĩnjĩrĩte ndoka ngĩmũgeithie tondũ nĩmekũmenya ndĩroka na mwangi wa rũrĩmĩ so no mũkĩre ngeithi icio ciothe na Ngai akũmũrathima na my son wĩtagwo Kanyi nake nĩekũnjĩte ndoka ndĩmũgeithie so God bless you so much na andũ othe metĩkĩre gũikara mĩtambo-inĩ nĩgetha tũgĩe na mahinda ma kwaranĩria na ngũgĩ nĩngwĩra gũkwĩra atĩ ndakwĩra na mandĩthĩ-inĩ wa Ngai atĩ okorwo gwĩ show ikoragwo ĩnyitĩrĩire mĩciĩ na show yendetwo nĩ andũ nĩ show ĩno ya kwĩbanga na andu ni magutambũrĩte muno tondu waganu waku ni ukiri na mibango ni ambia kurari huyu no twagana ukoragwo waganite ni andu mendaga kwirwo ma riu kuri angi mathondekaga atiriri ni waganu na angikorwo njiraga andu atiriri no nyende muiciria gikorwo muraiga uhoro ucio twaragia ni waganu he muthuri umwe watigirwo muka wa mũrũ wa nyina kuringana uria mandiko moigaga tondu ungiakuire utige mutumia waku ataciarite ni weragwo woe muka wa mũrũ wa nyũkwa nigetha muciare nake no muthuri umwe atigirwo mutumia muka wa mũrũ wa nyina athi gukoma nake aitaga thi Ngai akimuraga ni guita thi ndira yu imagine Ngai nikiekaga ukorwo ndona undu ucio wi mwega agicuthiriria kona mundu ni aita thi akamuraga maithori ucio ni waganu no riu ri ithu turoka kumera atiriri ndeto ni njega tondu ni itumaga kihiko na micii rugame na nikuo umbi wa Ngai riu kugerera haria Ngai aheire mundu rume kumbaga mena mutumia hau niho mombagira ciana na makomba mundu tungi na tugagikorwo twiku no ni igwe mundu akenda kuga atiriri ati nyumuri aganu ni muthekaga muno sawa reke tubagane no kiguaga ati ni aiga turagana in quote mundu ucio ndangithenga haha muri onake no product ya nyamu iyo twaragia ni product ya nyamu iyo twaragia na nyamu iyo ti njuru ni njega thank you ona wera twira nitukwenda ku opportunity ya gutikira guthina mbere na gutwaria ikona twira kwetukira Facebook live share the video ndira mbere gutwariria no tuhe woni wake but I'm going to pick it from where twambiriria ndigwo mundu othe igatiriri haha ati happy Father's Day to all responsible Father's Day. Fathers no kuna andu ingi muno me very frustrated ni tondu ringi hena mundu wathiria akimuda mwana na mumuda mwana aithia kihikani na akimutigira mwana tondu tuyarumena twi haha ri aiko mundu ni aciarite nje riki kawa maka mwana witu ndagitari niki aikara ta mwiko tugo thikiriria ngi yo thikiriria yo aikara ta mwiko ya uri riu igatiriri ithuiri ta thuri ri aiko mundu ni aciarite nje ya kihiko ri as a counselor what is your take about it tondu menye all the single mothers ya turora mekuo na ndoge ciana ici ciothe cina maithe mao na maithe macio no ko ringi methe ino hiko cirathie na mbere mundu ni abatie gwika atia aiko ni cerete mwana nja ya kihiko ingikwira ngugi mwana guciarwo nja ya kihiko ni okaga na njira nyingi number 1 tarau he handu tuthia na tugacamania na tukaraniria nie kuri andu ndanaigwa magiconfess makauga mimi sitaki kuolewa lakini nataka mtoto ni kuri kategori yo ya andu ndari na time ya gutinda akirwo ati anga ni athire anga ni arugire muthuri anga kindarenda kugia kana kimundu kiraruruma hau utuku kana kimundu kirangorota tari rori kigucitie kuri andu matarenda maundu macio no riu kuri oguo ri kuri oguo
ugakora mundu ucio ni athie ni akorana na ngugi no ti we ngugi ungi ona huthira nie hau ni athie ni acamania na ngugi neka o uria wothe angihota to ni aramenya ngugi ni mbeu ihuraniire na ni aramenya no endega kugi kanini riu we onokorwo nduma hori let me tell you andu amangenda gutindika ngugi ni ugutindikwo na gutire kindu dangerous ta mutumia kana muiritu akwerekereire no the answer there koragwo ikura ure na maguru niguo Juthufu aturutire tugaga you don't fight, you cannot fight, you fright, you take you ni kura uraga iyo niyo solution wanyita not you ikare hau ukiugaga I am strong, you are not strong. Samson ni agwithirio ni Delila no menya Samson yari na extraordinary mahinya ndari mundu oguo koguo ni hari njira iyo ya mundu gukorwo agipasio ni mundu urenda mwana na mundu ucio na ndari na interest no mundu ucio kungithia korwo arari kawira kega na nikio arendaga kiria ri wira ucio thie wageri acokaga riu gucokerera itha wa mwana akauga ni irresponsible no akimutindika ndendaga ithe you get we nikiriendaga no ni kuri na category ingi ya andu mathiaga makendana na mundu tari na mutwe mwega mundu uramenya ona aria ciarite nja ndararora no tondu nuona thura ni njega ri na nuona mundu ena kirugamo by the way nie na no njaririe ona iritu ara maratwira na atumia thura ya mundu ndikae gukuheni ati wone ati mundu ingitanio nake ati responsibility ni kindu tofauti muno nikionaga ndagitari ngesho muiritu akihikira in fact atumia aria makoragwo mahikiire athuri aria me thura ciao personal nuguo go ithuri cio ci thura ya cio personal mundu you know andu acio na makona thiko njega muno kawanya ni waku wiki okare ya hatire competition andu acio maikaraga na hiko njega muno no ke mundu giki kihana jo wisdom ati kiarugama uguo nginya kila mundu ni arakienda gukiuga na nema mundu ucio ni akihige twina mathina maingi muno guku nja akawira maguta egeshu kiota korai wona kigweta horo cio ngesho agethithi muko arikara handu hau kugo kwina mathina maingi ukona mundu ucio ni athie ni agikoma na mundu ni akigia mwana mundu ucio ona ndari na intention ya gukarira mwana ucio ukona muiritu ni atuika desperate na neuga this man is irresponsible but the man from the onset ndari na intention ya gukarira mwana ni kuri category ingi ya gatatu mathia makendana mwana agoka matehaririirie mundu ni aramenya ringi hari ari ndari ina position ndo he undu mundurume ebangaga okona ina position ya kurera mwana no agakorwo ni magithie ni mendana hari ringi marabangeire mwana ni agiuka mbere mundu ucio na akiendaga gukirera mwana ri psychologically prepared koguo ni kuroraga na agakira nikio igwa kuri ire tu maugaga atiriri mundu ucio twari ndugu ona niyo ya andu aitu ndwagia mwana ni akirire akiura tondu psychologically ndari prepared ati ni akiagia mwana then category ya mwisho ya kana ri ni andu aria mahikanagia makahikania ngugi na mundu ucio agakorwo thiini wake ena uhoti not mundu responsible kuri andu careless kwi mundu ngirora fiu uyu ti uhoti agite ni kunana turari horo wa irresponsibility tutirari arega turari aya atumia mararira ni undu wao mundu ucio no hoti no ndari ona wamwira mwana ni murwaru agakuria ni ngikiri ndagitari murake mwana kwi ndagitari ni ndi hauri ndirateithia nake kana agakwira ni ndire ku wifa ona ti mbeca gutumira utware mwana thibitari koguo ni kuri andu irresponsible na mundu irresponsible ni amenyekaga kuringana nginya no hindi ria muradate mundu irresponsible tondu nginya ni akoragwo ignorant ya tu maundu turia very important ona ni uramwira mweri uyu ri ndiraigua agateanirio na he doesn't care ona ndagakwira muthi check up ni mundu uteana ni mundu oyaga maundu na no huthu ti mundu oyaga maundu no ritu na kiria deservete koguo ungikorwo ki interact na andu acio theri we no uingirire hau ukimenyaga ndaingira haha ni ningarera mwana uyu na twina atumia ingi mararera ciana icio no tuge congratulations kurio tondu ringi ni hakinyaga ona kuri andu mokaga nie ngamera atiriri mundu ucio tigana nake werera mwana ona korwo ndari hori what can you do
tondu uguikara hau wetereire mundu uyu uingirage depression tondu wetereire uteithio na kuri iritu angi na kuu magire ciana na makimenya hatiri uteithio njetereire nie ni ngurera mwana na ni nguthie na mbere koguo andu acio irresponsible ni mokaga na njira icio no akorwo ndehariirie no akorwo no mundu careless oro uguo kana akorwo ringi we yari setup yaku. Okay, tareke tori uria wa maka we ukuga ati you know what is your take about it? Okay, ni orogo Joyce Ndomauga ri kindu kia mbere ni handu ingiuga ni ati athuri magunika makihoyagirwo muthuri mutumia akakihoyagira muthuri wake tondu ni andu angoro huthu muno athuri na kugamagarira ni ta kubucia kwa ritho na atumia mamenye iyo to kwenda shaitani ni amuceri mu kuri athuri ni amenya ndimenyaga monagira niki ugu atumia ri ni wigiriki wao na njira nene gutigirira ati giko kiria mareka umuthi okono na mwanake okono na muthuri wene tondu tihinde wake menya ni muthuri na ni uwe ni muthuri wene no athie nake umenya handu haha oguo mureka no eke na mundu ungi so weta mutumia ri ni wigiriki wa kumenya ni ukena wathi gukena ni mwana muretha na umenya we mundu mugima do you expect muthuri agiuke gukuonia ubanga uciari we mundu mugima no uko ukimenya maundu macio hindi bahati baya tondu ikira wone bahati baya yoneka ri ni waguo kwanji gwitikira ati riu ha murigo ni wakwa no ngai ukire muthuri ahutio ni mwathani andeithie riingira haha wanjiria gutua matua matamwena umenye ni riingira thiini ajikumenya no atuika responsible mae mathina maku riu moka responsibility icio ni ciaku na muthuri uyu ni muthuri wene kana ringi okay angima koma mari athuri ene tondu ndireciria anake matahikanitie matire maundu macio muno ona ni metigirite ciana matiendaga gucio kwa thiku ici marauga arora kura na ici marauga ni ndetigirite o kwaga mbeca na kihiko kwa bundles na kwaga bundles utiro gwa makia ta matigera ciana matira uhoro wa ciana so aria marario twari horo ni muthuri na gwake na ni athi handu hange na kigia mwana so tutie kuhe pressure muno mutumia uyu ungi nyingi utauma hau mugika gikero kiuma nakio mutumia muthuri uyu ri ndauma ho mugikena kana mukabanirie ndauma ho ugu ndo nuko ukigiriria pressure ciaku he mutumia he muthuri uyu tondu hati akinya handu guthukia mucie wake na kwe itu aganu muno mwitu aikara ugu akamenya yaku namba ya mutumia akageria guthukia kihiko kia muthuri kia mutumia ni kumu inform iyo jagiri yaku ona wamiona hau twina mwana nayo guko gwakwa ona kahia akaona aka ni gake na mutumia ucio ndoi uhoro ucio so ni no nyende kuga atumia matuike responsible muthuri nake twahoerwo tugetekera mahoya makiingire matuteithie tondu nje magario makirio maingi ndakwirire muthuri angenda muhiki mwega ndamba gwiciria amba kumuruta nguo na meciria amwanura akamuona akaruta akamuona nginye njaga ona ni amuwe uria huana ona ni athuri aingi muno makoma kona muiritu ucio monete makoya mbica ya muhiki uria onire muthaka ayekera ha mbica ni ya mutumia wake akoma na mutumia uria na muhiki uria onete tondu maundu ma muthuri mothe methiro wa meciria na ndakuria cio gostirwa mana igiri mandacio manokira kiongo iki yothe kia drain gitigara kiemte na nikio ona nginya ona atumia aria matara mutumia mwega na ukubara aria magutamana tathi magia ciana tona ucio cio ciokira ndugecirie magia ciana na gurukia ngi magia na andu mena ngari purado karugama muthuri ucio kahingia bata wake tondu muthuri niguo mbitwo tayu na nigutikania nawe ndagitari tondu kuria gwitu Murang'a hena mutumia wokite kuna na mutumia na ino ana thina wa meciria na ena thina wa meciria ana iko kingi muno na riu ri anake anga nduthiri makiona ni maramubatara mathire makimuthambia acio ni makiamba ku marinate makibukubutha mamurutire wira muru muno no mamenya no meguteithikira ho ni batiramuteithia nigetha magiteithike marare wira so muthuri ombetwo na muthemba ucio uguo ni wega atumia twina uhana iritu twina uha uhoro wa uka gutinda complain ati anake ngane maguteire kana wambe umenye immediately wakomania nake uti mwana nawe nduri mwana no mugie kana twambiririe hau we nduri mwana no we mwakoma nake ti mwana na mutira tumenya nginya mipira ya kwigitira na athuri matieciragia muno uguo ni gwiciria athuri mukamabanga ukamwira ne gukitaka mubira keha ukamwira ndikomeretie gatawa ga ubanga uciarire kende ambe ndikamerie ni woka Sunday wengi ngoro gabanga mutumia niwe wina responsibility ya gubanga ciana cikagi uri na ukorwo wagia mwana umenya ni urabangite kugia gutire mwana bahati baya tondu
ucio murakometa nake ni muthuri ti mwana na ni mundu wina uhoti wa mandasho haha hangi hathuri mamenye okay muthe Father's Day now athuri maguru kumenya atiri wetu father niki wetu muciari niki muciari ni gwika father ni gwika atia ni gufatha ni kurera ni kunacha ni gutigirira ati mwana uyu nake waciarwo ri ni agu ni ukorwo na akiona father figure gwake mucii muthuri no heana direction muthuri gwaku wira waku ti gukenia mwana ti kumuheaga present ti kumuhea presence ti kumuhea kiheo ni ukoragwo ho ukamwiraga guku ne gwakwa guikaragwo na ikombe stikaraga hau bangano igagwo thito ngombe ni hingagirwo ngwicire ya thinacara ucio niguo wira wa muthuri na mwana akaigua presence ginya ona muregere kuigua guo ya baba waku akamenya uko kwina mundu uheanaga direction mundu uheanaga mwerekera wa mucii wao uria wikaraga na muciari ucio na mwana ucio akora tuika muciari ni ukonaga ena tumaundu natu areka tuona oturia oire gwithe uyu wa murerete so ne ena fata muno atumia toro goro asingo matha tai ni ndeto ni singo matha na mami cokenda kihuruka tene o miake oturia nini no ni tondu wa ukorwo kwina andu turona ri wona muthuri wa naubara akuhura giboko nginyora ti wa kwanyu ni akuhurire ri no ngombe cingira kwene ni witirwo ni mundu wa kwene akamba kuhura giboko na ni baba ungi wa kwene ri kindu kiu gia gukorwo hena muthuri thiini wa muturire wa mwana ri kina fata muno na athuri atubia matia gwiciria ati ithuĩ twi sperm donors ithuĩ nĩ ithuĩ tuheanaga mwerekera mwana nĩ ithuĩ tucipaga athuri nĩo mangĩtũma njamba ĩyo ĩkũre na ĩtuĩke ndũkandauge atĩ ona my brother rĩ arerwo nĩ single mother nĩ akũrire ũguo tondũ harĩ o athuri angĩ marĩ within area ĩyo onokorwo rĩrĩa marĩ ha mũtuku onokorwo nĩ arĩa mekaga kaũndũ hena presence ya muthuri wonaga ũkona baba wa ng'ani akunyaga mũndũ ahũraga mũndũ gĩboko nĩ akwĩraga ũkĩrĩ ũthi cukuru wacererwo nĩ ona nĩ wĩragwo nĩ ũkũrana na mama wanyu nĩ agũka so athuri matikanyararwo athuri matikairwo mena bata mũnene mũno thĩinĩ wa mĩciĩ ya mũndũ na mĩciĩ ya family ĩno tũrarera na hau ngũcokerwo rĩngĩ njĩre atumia responsibility ya kũgĩa mwana ũcio wagĩa nĩ waku muthuri ũyũ oko mutikanĩtio menya muthuri wene okite gukena we niwe ukumenya uria gikeno giki gĩukinyaha na maumĩra ma gikeno giki no maku umenye muthuri no akome nawe agienda nawe na ndakwĩnginya rĩtwa ndarĩ namba yaku ya thimu ndanakuria nginya wikaraga ku we agũbataraga rĩa kuona nĩ mwanyu wa ĩrĩ harĩa muma na mwakena ũngĩmũria rĩtwa na macemania rũciũ no akũria atwanjie ndakuonete ku ndoĩ ndeto icio haya nĩcio tiketamba tũthiĩ break ni tũdagerio nĩ chambo break tamba tũkĩria hanini tu tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra Meme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Muthenya mwega.
umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara itu ya kwibanga ncokagia ngatho cia mwanya muno turathi na mbeko twikungwira all the fathers in the house. Happy Father's Day to all the fathers in the house. Na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri thira na gutuone tukenaga muno ni tondu wa wendo waku ri thia na mbere ukorwo gituto na ura mutwandikagira message na gututwarithia ncokagia ngatho cia mwanya muno mujitikirie ndambere andu maigano na ara marachura sai mundu tagwo Sami wa Karura ka munyaka tuhe muno ukomena wa Karura kirathimo. Thank you. Hi kiongozi, happy Father's Day. Ambassador Isaac Gie wa Kenya TV Jimwe na Eda Rasha location. Thank you. Gowa Madhu Kaiga, how are you? This is Gowa Madhu watching you from Mikaro North Kidagopa. Asante sana. Vaisa, thank you. Doko ikasemeta bina asante sana. Muritago wapa ekura mwana wa banana. Asante. Jari beba nimekuona sana asante sana. Githua wako ineo kume na kabashari. Happy Father's Day night to my dad Koine. Haria kama sheria mwena wa Mathioya. Thank you very much. Na rĩothe maratwandĩkĩra mĩtambo-inĩ gacokia ngatho cia mwanya mũno. Wycliffe kwĩra mwena wa Mũngũi-inĩ asante sana. Na wona ithe wako iku mwena wa Mũngũi-inĩ nĩ happy Father's Day na nĩ mũthuri wa bata na nĩ njokagia ngatho. Jaribe bandakuona Wycliffe, thank you. Na rĩothe marathi na mbeko magĩtwandĩkĩra tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Thũita wa Wangũi Mũini ũkaiga wĩ mĩtambo-inĩ mũno kũrĩa mwena Naivasha twĩ hamwe mũno. Mitambo-inĩ ngetheria athuri acio nĩ magĩithĩka nake mũndũ tagwo Mwashimu wa Grey City wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kanyanyai-inĩ. Mwashimu wa Kanyanyai arenda gwethiria athuri othe happy Father's Day na gacokia ngatho cia mwanya. Luciano nimekuona asante sana ikara mitambo-inĩ. Na mũndũ tagwo John wa Maina wa Mũmbui wa mbari ya Eson ndakuona. Na finally Thogonjo ni arorerwo kairitu getagwo Mwende ni Thogonjo kuma mwena wa Kĩangũci. Thank you. Ni ukorwo ikite mitambo ina rothe maratwandĩkĩra tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondu wa uguo ratona hamwe na ithuĩ. And finally Ngura wa Thĩ kanda kuna mitambo-inĩ mũno na tugacokia ngatho cia mwanya mũno makiria. Pastor Ben wa Mĩgate nĩ tũgũcoka kũrĩa tũbeni hamwe nawe tuyuria atiriri. Then wĩra wa mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ nĩ ũrĩkũ? Twambĩrĩrie hau ũguo. Wa mbere nĩngwenda gũkwĩra atĩ wĩra wa mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ wake abatiĩ gũkorwo mũthĩnjĩri Ngai wa nyũmba yake. No abatiĩ gũkoragwo akĩrathima family yake na akĩrathima andũ ake ona rũcinĩ makiumagara na njĩra ya kũmarĩria ciugo cia kĩrathimo. Ũndũ ũcio ũngĩ akorwo nĩ mũndũ ũngĩhota gũtara nyũmba yake na mũndũ ũngĩikara thĩ na andũ ake amahe mwerekera wa maũndũ marĩa mangĩka na maũndũ marĩa matangĩka. Na nĩkĩo wacoka thĩinĩ wa taru for example ũngĩcoka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ũkoraga Ibrahimu nĩ oreranĩra kũrĩa mũriũ egũthiĩ kũgĩrĩrwo mũirĩtu tondũ nĩ arenda kuonania ũigĩrĩrĩki wa we nĩ mũthuri na nĩ mũndũrũme thĩinĩ wa mũciĩ wake. Na nĩ kwagĩrĩire mũndũrũme o wothe aikare akĩmenyaga either nĩ mũkuhĩ kana nĩ mũraihu o ũrĩa wothe aigana aikare akĩmenyaga atĩ we nĩwe mwene gĩikaro kĩu na mũndũ ũcio amũhikĩire amũrũmĩrĩire akĩmenyaga atĩ aigana o ũguo aigana. Ũguo gũtiramakania ũrĩa mũndũ ũcio angĩonekana atariĩ no nĩ kũramakania atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ meciria make nĩ mararuta wĩra na njĩra ĩrĩa njega. Na mũthori akiuga atĩ gũciara ti wĩra kũrera nĩkuo wĩra tondũ no ũgĩciare na wage gũkĩrera na hau nĩho hararehera thĩna. Nĩ horaigua atĩ nĩ marambĩrĩria gũtete makiuga nĩ maratigwo. Na tore mũrũthi witũ Joe Wisdom ekugĩte nĩ gwetereire arĩkĩrĩrie na andũ amwe arĩa maciaragwo ciana iria atumia makoragwo rĩngĩ manyitirwo nĩ andũ kĩa hinya makĩgĩa ciana. Hau nĩ hakoragwo na thĩna mũnene mũno harĩ andũ acio.
na tondu ciana ni guka ciukana ni kugio igiagwo itingigio na njira ya kiama igiagwo na njira ya andu eri monane na ni mundu murume na mundu wanja na wewe ta muthuri aikono wamenya ni wagia na mucie na ni wagia na family yaku either ni ciana cia iritu kana ni ciana cia tuhe wi nacio menya wina murigo we ta baba gukoragwo kuo uthii ukoragwo wi baba utari kuo baba utamenyekanaga okagari na uimaga nyumba ri ndugagituige atiriri ona mutumia wakoriga gukaya hikeire muici tondu kimenyekaga tha iria uingiraga na tha iria umaga no wega gwikorwo wina kahinda ga gwikorwo ati ni uragithukuma no mithukumira na gutikaga ati uraima utuku wa andu manene ugacoka utuku wa andu manene ni arabatara nayo keheaga kahinda nigetha ukahotaga kwaraniria na family yaku na mukahota gucokaniria na nigetha na maundu maria uritua gwika uri mabanga mubange hamwe na mutumia waku na family yaku na niĩ nĩ ngwaria ciugo ici nyumĩrĩirie mũno ngoiga atĩ mũndũ wothe ũtĩaga mutumia wake na makabangaga maũndũ nake na makaranĩria nake na ciugo icio nĩ ciarĩtio nĩ mũgathe hĩndĩ ĩmwe ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta atĩ mũndũ wothe ũtĩaga mutumia wake nĩ arĩ kũrĩa athiaga no ũrĩa ũtamũtĩaga ndarĩ kũndũ athiaga ciugo icio niĩ no ngũciaria na ndĩcikindĩre wega njuge atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩnyana na mutumia wake na amwagĩre kanya handũ ciana nĩ iroraga na ikona baba witũ ahana atĩa na ndukae kuriganirwo wahota gukorwo ukirera ciana ciaku na njira iyo gukagia ciana igakuiga muhiano ucio na nigo gakorwo na thina munene muno tondu kahota kumarunga tondu rio gathie kumarunga ri ni makarigagwo makuria atiriri we githe tiguo tuona gogika uguri kura batara atiriri maundu maria mothe mundu murume areka akorwo akimenya ati ni photocopy ni bica arahura na photocopy ni koima ya bica iyo in the future na hindi ĩyo koima ndakahota kumigarura angiraga kumibanga wega na mubangire mwega na nĩ njĩraga andũ atĩ na nĩ njaragia ciugo icio ngera mũndũ maũndũ marĩa mothe wĩkaga either me mega na me moru nĩ rũni ũkombithagia mũtũrĩre-inĩ waku na kwĩ hĩndĩ ĩgakinya nĩ ũka withdraw kĩrĩa ũdepositaga na ũka withdraw na interest rĩu maũndũ marĩa mothe wĩkaga thĩinĩ wa family yaku mangĩkorwo me mega we wĩ mũthuri ni ukagia na kanya ga gukorwo wina thayo ungirera athuri aria manakorwo me mawira-ini mahinya na mawira maragweteka mundu ucio agacoka agakorwo ndakoragwo na ihinda na family yake na ndakoragwo na kahinda na mutumia wake mundu ucio angirita kana wira wake ugwe mundu ucio agakorwo murimu wa ngoro arwara murimu wa sukari na murimu wa pressure na marigiririo agakua arikia gukua mutumia wake agatendera ta itina ria njau ni uria mundu ucio agia na thayo wa ngoro njuri waigua ndeto icio kana we uthikiriirio Ngai na mutumia ucio agakorwo ati riu ni egukorwo nginya ena thayo muingi muno nginya akirera ciana ciake nuria marari na muteithia wake kana ni marari na mundu uria mangiaranirie ciugo mateithanie mundu ucio to ni amwagire kanya nake akamwaga ugakora riria acoka nake kiria ara expect tiki arakora nyumba tondu arakora mundu riu webangire nake na agitua matua we ikore othe ukwenda gwika na tondu twagire ciana nawe na ndiumagara tondu nigwenda kurera ciana na nigwenda ciana cikagia na handu ikagaya na in fact ti hindi andu marutia gwethera ciana ciao muthithu ungithoma thiini wa maandiko matheru ma Ngai thiini wa Numbers 27 ni ugukora hena airetu maciaritwo ni baba wao na baba wao ndari na kihi airetu acio magikora Musa makimwira atiriri ithuiri baba witu ndari na kihi ni twagiri ni kugaya igai ria baba witu Musa tondu mbere-ini yo na mbere yo gutiari na watho wetikiritio andu anja makagaya migunda ndire gukwira atiriri Musa athie he Ngai amwirire ati airetu acio mararia kihoto muthenya wa umuthi no wagire mutumia waku kanya na muthenya wa umuthi muthuri no weigwe muthuri kuna muno ono mwagire kihoto gya kumuheaga kahinda karia agire gukorwo enako no riria athie mbere ya Ngai ni amuonagira kihoto gya kumuthikiriria niguo gukora rimwe muthuri arikia gucoka na nyumba riria indo ciake ahihinywo no haria mutumia ucio atangiumukania ta mutumia wa Ayubu tondu matuko maria mothe ndurite na ngathoma kirikaniro gutiri mundu werirĩirie gutigwa mutumia wa ndigwa ta mutumia wa Ayubu na mutumia wa Ayubu ni arwara muno amuria ruma Ngai ukue titukue ukue
Good. Kogo thina uyu guthire. Oiga mundu mene afati ukore responsible. Mundu mene agire ni gukorwo ena uigiririki. Tiga kumwariria na githungu nigetha ndakone toramutwara muno. Je kumuthaitha. Ni uigiririki uria kuna turenda. Good. Na nikionaga nyambe ngwire. Tukirikiria. Ona thiini wa nyumba ya Ngai. Kungigia na atungatiri matari na uigiririki. Ona kanitha ndurugamaga. Oguo kanitha utangirugama mundu ucio nogu ona ngithie wira-ini ungi. Tariu ngugi no wihokerwo wira uyu na wihokerwo kambuni na ni kambuni nene muno ya Media Max. Na gutiru ndu Ngai atangihota. No ringi maybe uria tukuonaga ukorwo tiguo kana ukorwo uria tukuonaga riu ringi ningi wahota gutwara Media Max gikiro kingi gikuraihu muno na tutirigo uria rugamiririe ati ndari no hoti ni kuga turoiga tondu mohoti ni makiraine. Wewe ona taingi metwara kunene. Of course yes. Akorwo gibindi giki ingiumagara thie nginya nira imagine ndirathire ku ndirari Dubai hena mutumia etagwo Luisa Jerry akoragwo mukawa wetagwo Mario tondu nikuo twari anjiri ati ni eroragira kibindi giki online uri ni kunjira nduri undu ungika wi no ndungika akorwo jo wisdom ni aroiga thura yo iki ni rathini atumia ri riu we nginya na kwaria na thura bore ake riu pasa jo tondi kwenda gucoka hau bodori ungiroharirie mucemanio wa men's conference utuike ati we ni uguthi kwariria athuri ni maundu mariku ngimari ni maundu mariku ngimera nyambe njuge ngugi ni tukoretwo nginya tugibanga micemanio mingi muno ya athuri na Ngai ni andeithĩtie tondu ni ngoretwo ngithi micemanio mingi na he gap nyonete na ni gap tubati gukorwo tukiaddress kaingi muno ni tukoretwo tukira athuri kiria mabatie gwika no tutikoretwo tukimera kiria makoretwo magika wega kuguo tugakorwo ringi muno athuri marona tari okumarumia tumarumagia na tuti appreciate the little that they are able to do kuguo ni no njite athuri mucemanio na number 1 nyambe appreciate kiria mahotete gukorwo magika tondu hena muthuri umaga gwake rucini agathie akaumagara agathie atoy athi gwetha ku nigetha athie oke ringi ona athi mujengo kana ringi ona athie karori-ini ka murata wake matinda makiurura nigetha hinde kurioneka kindu aikirio kindu no kone matano muthuri ucio arehe kindu kiu na giki nini kingiaga kwamukirwo wega muthuri ucio ni athiaga akimocaga agakorwo ringi ona undu uria arari na ngoro yaguo na in fact opportunities nyingi ngugireke ngwire ungiga mutumia haha na muthuri haha mutumia ni aconsideragwo mbere gutire system ifivaga mundurume even in the world anywhere gutire system ifivaga mundurume kuguo mundurume agagithi na mbere kuhinyiririka kuguo ingiamba kumera uhoti uria wi thiini wao na maundu maria mahotaga gwikwa ma appreciate ni undu wa maundu maria mahotete gukorwo magika wega. Number 3 no nyende muthuri wothe amenye ati muthuri wothe atukitie Ngai na Ngai augire reke tumbe mundu eta muhiano witu ku Ngai akiumba Adamu ombire Adamu eta muhiano wake kuguo mundurume ahana Ngai na ahana Ngai ni ari mahinya matatu. Number 1 ni ari hinya wa kumba mundurume ni ari hinya wa kumba mundurume ni ari hinya wa kwaria maundu na maundu macio makahanika na nikio wonaga mundurume ona ringi ona tatamukite kiugo taru ni nyonaga ringi ona gwakwa my wife Linus and I appreciate you and the work you do for our children no ukore ringi akira ciana ikayona nilisema hivi nilisema tondu ni mamenyeranite kou na ni maikaranagia muno ni ringi ndarora undu uria kugaga ndugeko magatiga gwika na dinaria uria Dr. Geshwe kugaga ni no kura ndarora mwana wona ni he shughuli no ona ni kwendaga acokerwo ringi ni mamu wao you get koguo ri mundurume ri hena roro ena hinya naguo wa ko role model ciana ciake and when uria Geshwe ugire gukorwo twi hau he maundu ngiona he maundu ciana ciaku irona ona tamerite igathoma ona kuona uria uratiriti mamu wao ndurabatara kwira mamu wao I love you my sweetheart ni marona uria uratiriti mamu wao ciana icio cigakura cierireirie nginya gukorwo cie thiini wa family na cikerireria nginya gukorwo kihiko-ini koguo role modeling ni roro imwe ya mundurume na no nyende mundurume amenye hena ona ataritie hena roro nene muno arapuri gukorwo tu hau as a father figure undu mundurume abatie kumenya ni ati hindi iria hau ni akoragwo akibuild kindu tutaka culture
ni akoragwo akibuild culture kana mutugo wa nyumba yake tondu ngugereke ngwire ungiumagara haha ngugi uthita uguo wa migate arathiete Dubai aikare mieri 3 ona ti mwaka mieri 3 ugicoka gwaku heto mitugo ugakora ciana ciaku cinatuo citarari hinde urari kuo ciana ni cia Dr. Gato mitugo tuingi hinde ria baba wa atari around na nikio njugaga atiriri ona mutumia uria single mother ucio ringi uta gaiata maybe by whichever case utari na muthuri hau ni afatie a connect ciana ciake na a father figure ni nyonete aciari marahota gwika uguo ni nyonete aciari maki approach makanjira Joe please I want you to mentor my son akandehera mwanake wake akanjira mentor him walk with him tugacenjania namba na tukaranagiria ahiga thukuru agokaga tugaikara nake tukaria we even go for an outing with that boy na tukaria na ngamutara I'm stepping in ni umothe ngiandika message nyandikire atiriri we are celebrating fathers and father figures tondu maybe I'm not a father to that child but I'm a father figure kugo mgotiri muciari wa mutumia ufatie kuigua ta hena gap ya mwana okoro uncles yake matire na uigiririki tondu kuri uncles ungira ciana cithi kurio mathi marutwo kunywa bangi you can no, it is the role of the mother kuhakikisha mwana wake ena mundu ina uigiririki onokoro ni your boss or anybody mundu ina meciria mega mundu ina wendi mwega ungiroro model ciana ciaku ungi build culture ya mwana waku nigetha mwana waku akure in a complete system. Let me tell you, omenye family setup ni njegari ngugiri. Do you know Jesu ndiare nginya Jesu aciarwo thiini wa family. Jesu ni angiagwire thi kamuraika noke na thane. No Jesu tondu Ngai ni endaga ku model family na structure ya family. Jesu one Ngai aciarirwo thiini wa family. Ni ari na baba na ni ari na mami. Na Juthufu nigetha single mothers mathikiririe wega. Juthufu ndari biological father wa Jesu. No ni played role hari kurerwo kwa Jesu because he needed it. Ona ario Ngai. Kogo tutige kuigino maundu maya tondu society ni guthuka because we are ignoring na tugatake maundu mamwe kacio na nikio rimwe uigwa nginya rimwe mutumia akiuga I'm the father, I'm the mother. There are things that you'll never do as a mother. Father agiruta kana father figure agiruta. Kogo ni wega na waga come to me Joe wisdom giruteire. I will help where I can. No kodi kuhota ri tiga kundoro gwo ta suspect ndinauga oke kwethe mwana ongi ndauga ndehere cio wi ho nie mobi ni ajiganite koguo ri ni wega tumenye ati ingitua kwariria thuri ngemera you have the ability to culture your family to role model them na finally ngugi njuge it is the role of the father na ni wega every father igenda amenye ati ni responsibility yaku as a father to call your son into maturity. Ni roro yaku wita baba wa mwana kugimaria mwana kana gwita mwana waku nigetha agimare. When we ufatie kwajia kuonia mwana waku ina confidence nake. There is something that we did the other day. Na my wife ni adaraga rimwe tugithima na hinya na my son. He is in class 7. Tugithima na hinya oguo ri. Ngirealize riu tondu ndirenda one ta ngirika wiki ngiona no ni ndimoja my wife rimwe akinjira he ona wereke rimwe agagucindaga agakiigua nake riu tuthiaga tugathima na oguo ngetu uria ndina aga ukona uma hau eihuritie ukona ni akena ati riu nginya riu ni aretua niwe bazu so tukauga atiriri heto maundu ngi take for granted no ke mwana kiu hindi ria kianjia kuona nikira ona gitari na icoka kianjagia guthii uguo tondu as a father ni ndakionia you are strong, you can do it na giathie thukuru kia hurwo ni mwana iria ingi ni kota kwihurira ndigikiraga gikirwo no ndikiraga ona weri wiyuririe nende my friend wetagwo Mashira ndarikiria aratwirorera ekuria na ikuru tago John Mashira ibora ciake ciumaga thukuru igoka ihuritwo ni ciana iria ingi agaciania haro agaciuria murahurwo mwiki murahurwo niki
cigathi muthenya uyu ngi nacio nayo komenya cigathi nacio ikarwa cioka ningi agaciora muruire niki no riu ne kuga atiriri mwana no nginya akorwe disciplined ndugagitikiria kihurwo na ningi ndagagitwire ni uriki ona ndi murata wakwa mwiritu wake aikaraga kahuro ni turitu turia tungi akimwira wa huro nawe rucio buhure ni ngagwakia riu kere tukauriga hurire tu acio heburo gati karirio nginya umuthi no na ciana si buragwo is because they do not know how to defend themselves na ni tukwaragia riri tutanarikia tuma na muthuri tuma na thuri tuma nao umwetagwo Macharia athuri acio tukwaragia nao uhoro wa men na roro iria muthuri athakaga hindi ya ethiini wa family na reke ngwire gutire mutumia umenyaga ti atumia ingi mamenyaga the importance ya muthuri tiga ehera good ne jororo ya muthuri ni gukufia na nje tugicoka ndagitari wa mada curi hau he ukorwa akingirira nigetha muthuri ahote gukorwa agikufia gwake wega na akufia na njira njega na tukagucokeria ngatho cia manyamano tondu ore twanita mwene thini wa tabara yaku ibanga cokagia ngatho ni tondu wa feedback yaku na guthina mbere na gutwariria hivi urendethiria Father's Day uthina mbere gutwandikira ha tuguthoma ndumiri yaku haha uguo mitambo ne kona turera hena mundu akwenderia happy Father's Day tuguthina mbere tugithoma message yaku na tugacokia ngatho cia manyamano twetekire twambe tukire hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere Urerorera Kameme TV. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwegwatira skiza tune one day one time. Hihinya *811 *227 hasha wegwatira skiza tune one day one time thimo-ini yaku umuthi *811 *227 hash. kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari githomo-ini urimi-ini wonjoria-ini ugima wa mwiri o hamwe na uteti na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagirana nawe o muthenya wa mwambiririo thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme TV tukirunga uria mawatho mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya woza mokalize kamwe kuja woza Mr. Mabela Mr. Mandunya Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumada keda cia hwaini kinya thaa 11 cia hwaini Riremboka o'clock Monday to Friday iko nini on ones and twos Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wamwambiririo Monday tugakurehere #Afro Monday edition nagwo wa keri tukaigira thiini wa kanitha wa Riremboka nagwo wa gatatu ni Wagwan Wednesday nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo endelee ama tusiendelee tugacoka makinya meri na thutha #TBT cia ugavere niyo Throwback Thursday Kang nagwo gatano tukamalo anguka nao tukaindekerea wiki in style thĩinĩ wa Cocktail Friday we got the juice anguka nao twende down low now Thank you very much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite mwene ithi thiini wa tabara yaku ibanga cokagia ngatho cia mwanya
tondu wa gutetekiria tuke gwaku mucii nigetha ukorwo gitwirorera ni tucokagia ngatho cia mwanya muno njugaga ni macokagia ngatho tondu matuheaga rutha riu twikoo micii tuhoreire oro uguo magituonaga so ni gitio kinene muno tugacokia ngatho cia mwanya muno Njeri wa Gathuri wi mitambo-ini muno ngagucokeria ngatho cia mwanya muno Johanna Waititu mwene kinari kwe Edward tuhamwe muno thank you very much asante sana muruta happy Father's Day kwi muthuri ucio nowe utonanagia okay thank you very much ndiamenya ni atia na niguthoma message yo ringi once again nigetha maundu mothe makorwo memega na gacokie ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na itwi tukuite wira wa muthuri ni gukorwo agikufia thiini wa mucii wake na riu ndagitari ngwiraga hingo ciothe we ungiambia kanitha tungihura kuu turitho ni tondu athuri ni ahatiririe muno na example njega ni ateko ha tutira tukigana uria wateithirie ndungata eno ya Ngai na nona ni kenaga muno ndikoragwo ira thina ni maundu mariko ukoretwo ukiona makihunyiriria athuri tondu we moka wabici yaku na moka clinic yaku na maundu maria ungenda ku address muthuri kwanja twatarowega muno ni ahunjia yakwa tondu matutwarega matunia muthuri ri no nete aguo ni gwika riu naguo mweri wa June tukoragwo tukiaririria horo wa mental health ya athuri na horo wa physical health uguo mweri wa June ni wa athuri uguo ni kumenyekete atiri ni kuikaini ati athuri mari challenges ciao nginya magatengerwo mweri wao special wa ku address maundu maria mamagia muno maundu maria morekete bakiria athuri muno ri ni maundu maria marauma na meciria muno horo wa depression bagiria stress gathie nginya depression no maundu maya maumaga o handu mambage here makomambiriirie gutire mundu ukira muthenya umwe na depression gutire mundu ukira muthenya umwe na anxiety gutire mundu ukira muthenya umwe akorwo eyagite na akagenda gethagathago maya maundu majagiria imwe kwemwe handu kunyararwo magoka ringi gucokerio kuirwo kurumwo kuhinyiririo na maundu maingi muno uguo muthuri nda kindu kia mbere kumasajwo igo togo twerwo ni mutaranu witwa twerwo atiriri niwagirwo ni mwana ona kara kukweka nini kanjirie kumasajwo igo yako uria kathia kurite kanjirie kuyukio ke mundurume nake muthuri ahuana to uguo nginya agimara ndatigaga otera muthuri atatigaga runyondo ona no atatigaga kwenda kugathiririo kana kumasajwo igo kindu kia okay muthuri we mucini wake ri ni agure kwamba kwa understand mutumia akamenyaga muthuri wakwa arana miaka 20 tukihikania thaici ena 40 nake akamenya mutumia wake tukigania ri wakwa tukigania ari miaka 22 thaici ri ni 40 expectation tofauti muno oria miaka werathi ugrora ikaini tugekanini nginya miaka 35 gako ke very conservative katingi kwira ni uraremwo ni mandashu gatikwiraga ni uranunga magego gatikwiraga ni urangorota gatiaragiriria miario miuru gatikwiraga ni akoragwo gagithura muno ku heart ni akoragwo mundu wiigiire maundu maingi muno thiini wake atangenda gukwira ndukaigue uru no akinya miaka 35 wajagira guciara andu ranjiri gucira na andu angi ageni ajagiria kuhe report ni akuhe akwira ni kwanja okone karia kamwe gaku ndutigane na ndukahutie ni ti akwa kagiko ndukahagiko nete ukari ukai mutumia wako ari kayara araganire kaya sherire na hau no wari kwira we nawe warikia ku tonde abe hau no uri muria waku we warikia kwigia ari uhumbire nejeria kunyarara nejeria kwaria netekeria ruginya kwaria ni akwira ru ni kwanja wanyo macio maku ni unungagira ndukahora kisi ru ndikwenda makisi ciaku ni akwira mathigara macio ru thaici ni akwira nejeria gukwira riu nejeria gutuika mundu bold nejeria gutuika mundu mugima ne ikare ya giti wega ikare ya giti ni nejeria gwithigeria ru ni akinya handu haria akuga riu oroko ukio ni uikano ikare na hoda ona micii mingi ndigwaga emenini igwa hacia na rucia gakirikia 80 hau uguo ni mecii mingi ukaga guthukira tondu mutumia na nyaji gutuika independent onoko ni haria ringi terere murangaraga wakoragwo uria mugithie mandasho ni gwekorerwo atumira huteze mata riu ni akora mata macio maku ndikumenda ni moru muno ni matuma ndithwe riu ni akinya handu riu ni ajeria gukwira riu ni ajeria gukuhe horo ajeria gukupasha riu ni gukuhe ni ambia gukuingira na menya riu hendo niguo mutumia ajegeria kwenda ria ndasho akinya mkume miaka 35 36 akija miaka 40 ni aretia tene aratuire o iri muthuri witagia thaici ni arakwira mundu no menye ndokegitha kire okite hwae umenye hwae ndinaigania ni ndenda ukinye tene tondu wadigire hangite riu ni anjiria kuyaria na ni arabatara na atumia ha ni ho rakora riu makinyete handu akora mutumia ni arakinya hi na ndari mwaganu araganire niki tondu ha ni akinya handu ni atuka mundu independent meciria make ni magimara
nä anjä kåmenya kä rä a arenda na kä rä a arabatara na arakienda rä na arakienda nau na arakienda gäikarä te atä å guo nginya nä arakwä ra nginya stailo ndarenda yo rä u haha nä arakwä ra rä u nä kiboko kä mbere ndatigana nakä o ukona ukarigwo nä kä nake må ndå atuä mwä thä ramu tondå ũrakora iramanä te gå thiä toro tondå rä u nä akinya handå nä anjä gwä ciria nä anjä ria gå tuä ka beka maå ndå marerå raya makirä ta andå ngä hå wamä gate ndangä korwo atä kwä inamania mwana wene ore mwago ũrakora wanjathekete we cunda mboga rĩu mũtumia rĩu nĩ anjĩria nginya kuga rĩu nĩ ndenda ũkaigũrũ ndĩtwarithirie tondũ mũtumia nĩ endaga rĩrĩ na athuri manyite haha athuri meciragia atĩ we nĩ oke igũrũ oe magũrũ amekĩre gũkũ acure namo athake nake arĩkia kome mũtumia nĩ endaga kũheo time yake ya gũkorwo akĩharĩrĩria ya kerĩ hena ũrĩa mendaga kũigua ona nĩho wona ũcibanye kirio weka hivyo tu nĩ arenda rĩu we etwarithirie he harĩa araigua ndikane nĩ wathũa gũtũ ũkaigua nginya ũkahingaria ũgĩthũa gũtũ he handũ aigua ũkĩhutia ũkaigua wega rĩu no he handũ mendaga matiendaga bagabaga na athuri matige bagabaga wathiĩ harĩa rĩu nĩ handũ ũkinya ũtarwo wĩrwo rĩu ndũkeke ũguo rĩu nĩ haha ti gũtinda atĩ kũringa ũkiumaga ũkĩringa ũkiumaga ĩhĩ nĩ abatara mũbango iho hena gũthugua ũrabatara gũthuguo nginya na nĩ ngwĩraga mũtumia nĩ akoragwo mũndũ ũthondeketwo wega nĩ Ngai Ngai nĩ mũndũ wombĩte akĩendaga andũ maigue wega Ngai nĩ endete mũrĩo mũno tondũ ũrĩa abangĩte ũngĩrora ũrĩa abangĩte mũndũ ũyũ nĩ amũbangĩte atĩ hena harĩa hakũigua wega hena harĩa hakũigua wega makĩria hena harĩa akuhĩrĩria hendaga kũhutio makĩria nĩ ũkoraga njamba iria cihotanĩte iria ciugaga atĩ gacina bazuka ũkoraga mũndũ ũcio araringa nginya athũkagia cervix ya mwana wene na mũtumia ũcio ndarabatara mbara ĩyo arabatara kũiguithio arabatara gũsqueeze arabatara tarega skuru abatara gũtindĩkwo wega ũkahutia kũrĩa kwagĩrĩire ũkahutia kona ĩno ũkahutia ĩno ũkahutia igũrũ ũkahutia kĩanda ũkahutia ha igũrũ ũgathakathaka naho tondũ naho he bata mũno ũngĩrora maco cia mũtumia rĩ ũrĩa cithondeketwo rĩ haha igũrũ he handũ he tũmaco twega handũ harĩa akona clit nĩ hakoragwo he very sensitive na nĩkĩo ũkoraga ona andũ aya airĩtu aya thikũ ici matuĩkĩte lesbian mati kĩndũ kĩnene mũno matũmagĩra nĩ moĩ kũhutania nĩ moĩ kwarara harĩa habatarania na nĩkĩo ona my purifier nyendaga mũirĩtu mwenzangu nĩwe ũnjiguithagia wega tondũ nĩ ahota ku understand ibataro tondũ onawe nĩ ahota kũmũhutia harĩa ekaga atĩa ũguo nĩ wega mũthuri nake amenye ti bara tũtirathima size yaku na ũritũ tũtigũthiĩ atĩ ũkana na tiri ũnjĩre na kiro cigana ati cia report aca irabata report ile wena yo ri uramirutithia wira na njira iriku urameka urahutia ha ukaga utonyete ugitarwa na guku uingirite kuo thiini warikia ugeka uri ati one time kaigua atiriri mutumia uyu nake athire muno tondu wendana wa tabu na 2 time na 3 time riu hena ni arabatara gubangwo wega ni arabatara kwararo wega nake muthuri understand na athuri ha tondu kirathi na mero thaici ringi metoro ndiria mero thaici mehari ona angi maona na thimu riu anjiriria haha ukihuta huti ajeri kwarara kuma ha iguru ugethi ukaingera ukauma ukona ona ni kuona eyo hanini uguo ukona ni enda gukuhiriria urathi ukona ni eyo kidogo kama he na ndirahutia haria ho no ungiona ati urahutia uguo akomete urahutia ukomete ukamuria bebe neha ni wega kuria bebe ni mwena uyu ugathie ho ukahutithia akwira ehe ukona wona ni anji wahutia ukora ni areyo ukamenya ni hau nawe muthuri wakimenya mundu waku titia ukora na andu othe atumia matihuana ine na rigua ria mutumia utiri ria mutumia na mundu ni igua wega hard fulani ukira mutumia uyu ungi kwi atumia amakinya akindu gitagwo squatting kwi batakinyaga na kile gituma matigakinya ni kwa kumenyera tondu muthuri wake amenyerire okaga arigaringite agakoma arigaringa tondu owe we nowe ufataraga no muthuri amenye mutumia ni arabatara kwanja ucio tondu enda kwariria makinya miaka 30 we guthina iguru atumia acio ifatara ria uri ti one time na ndirabatara nyingi ati ugithie 4 time kana 5 time irabatara aigue aiganeire na kuiganire na njira iriku ukumu understand not ati ati ya muga ukora thuri ingi mekaga uguo marigaringa macocari kwiyo mutumia akora eheru baby tiga ukora ni akijana nenda guguikia ehe ni nguthuguma hindu arakora ni agwithugumira ri ni bathrorin grad he kai koragwo wa hathi hakuhe na urethra he kai kiega muno kihehu kiarigaringo ni kuimba kiimbaga gikaihuria riu hindi yo ugithie ukirwo ati ni gwithugumira ri itigetio maringa maya nakio kirimu gitu ri gikakira kiambe ugithie ugathume maitu ugacomora wero ukamenya utigitie maringa meri wero ukamenya utigitie hani
no ndo akirite wirwo guo ucio more atethi agathugume akwiraga ati ona mutumia ni athia akiro practically akora ati kiru kirauma tondu guti kiru gikumaga hau ni hindi riu murio uguthundeirie wega piu ati ugutigetie o maringa maya te uguthundeirie wega njira njega gikai ndu kuyumba kiimbaga ukiguo na tari baruni ni aimba biu riu ugitikira tu muthuri na ugi waku na utige speed rutha icio riu horera thugua kahora ugicokaga ukahutia ndukaringe na ihenya ta totengeretio ukuona mutumia eko akuhimbiria na regio kone ka yako oi baby ne how bodojo ne katia bodojo ne katia report kwa gupataraga so ukimu understand na njere yo ri ona wekora ona sex ni yage bata ona rioke nda kuinuka tondu he kaundu waigua mutumia waku nake he kaundu aigua ona reke kuhuraga thimu ginya mwiro-ini athuri abo matira bakiwa he mutumia kwegetherani muno angae matharao angajaragiria roguo ndimutiga rucinya kenete gakora hwaini murakaru gutiri undu tocio ni sex is over makiria ma more than 70% ya mathina ma mucii na ndie kana ro wanoti nikuriga gwate niki muthuri ona ndainuka tene tani ni hewa gitio niki ngania ndari mbeca tani ni hewa gitio ni mutumia tondu he handu hangi nake atungataga we na inuka tene guti undu wathi gwika wira kuri ori uthia guitaruta hau no urimu na guthigina urimu ugicayaga no na hera njamba irathi hau igakinya ku mucio cio thaa 5 report karinga report ya ndeka 40 mucio service ni ahera service ya wiki ngima mucio cio mutumia ti undu ngiarenda ni raiganirire na mutumia ni aigua nginya emukenu na muone nginya ni acanjamukaga ndikana mundu athitite githithi mutumia reta akurire mutumia angimenyera sex ni atheukaga thithi wake nuoneka ukiriruka ona ni athekaga kwi atumia matura ukora mutumia ndari atheka ndari akena ndasimairaga ndungimenya akirira na agitheka akeka undu ikara gatari tondu sex ni na urishaga brain mutumia ucio kaigua kiundu kiho nginya meciria kaigua nginya tuka sharp kaigua nginya onokeri na andu ina mbuthi mutumia ucio ni agia nginya mbuthi akiaria na andu nginya ona confidence ni agia nginya kanitha-ini akiinithia ukona mundu uri hari arairo nake ndi mundu ukinyete ho ukari ukona mundu araina uguo gecia ni rohora ri gukena ndo wego atu wira akaindo ukona nginya ni agaruruka ari kana hari rwimbo akarigithia njaje tondu stress ni cithiraga sex ni ni ndu mwe uninaga stress sex uguo ukoro mutumia waku we no ajeti kuona na andu magerie utanamba ukakore ni ndagitari utanamba uthe guthi ku Joe Wisdom ri kaundu akari uri ka humure medegeria ko mutumia kwena githirani ni utiga mbeca no kora ndaracia ona ndarabatara mbeca icio ni wonaga ni arakunyarara oya time geria ku understand sex yake uria miendaga no tigirire ne iganira ungira mutumia waku ino niyo side ya kumenya kana ne iganira ungira mutumia waku weka sex okire athia gathugume kana akehure guti undu weka hatire gutire wana ekora hau mwana itu ekikite na njira ona ni wamega tendera hutia ha wamega te orangi de mwirora indangio no ria maguru akejeheria maguru makwa riboti no ingitwo na njira njega ri hinya waruta ku wa gukira ndio na muthuri agu ni kurikia round imwe tugaga round imwe hinya tumagira guthie round imwe ya muthuri ri nitaguthie kilomita 7 no nyendio kompe uthite kilomita 7 maguru hinya tumagira hau sex one round one time nitaguthie kilomita 7 teka mathahu macio atiriri ugicoka urute hinya wa gukira urikitie one time ya kilomita 7 ithe to ukomaga no ukomohuru waguo no kuria ngoi nake mutumia taguo riu ukoraga mutumia ati ni utheru ucio ni ti utheru ni kuigua atari ko wa muhe tari kumuchafu wathi kwihura no agigwa emukenu ni akwira baby si umwage tondu ni raigua kiruku ni aragibatara ni akinyire handu nginya ni raigua agicienda nake no ongera mutumia ati nginya ndamenya wa warikia no tarikitie ati nginya ona uthiete ikameirwo ruru ndangimenya ndari arakinya ho mutumia naguo nikumenya njamba ni kameirwo ruru kandi kameirwo ruru to ni ona nginya viscosity kana uritu wacio uria cioka akona murigo wa deposit waha ni murigo tari mukamire ruru ndukurengeirwo kuria kambi uguo athurire matige gwiciragia ati mutumia hau oku have sex ndeka ithatu kana ndeka 4 na ndirauga ati no athuri magitindikwo muno no ni wagu ku understand sexual need ya mutumia ucio mwinake ungia kumenya uguturura mai na ndiri ukariagwo ni kiandu andu thigu waku baikaraga atumagwo nyama aikaraga gatumwo gitunguru agatumwo biribiri
agatumwo cumbe harĩ gũtũmĩrwo ciothe hĩndĩ ĩmwe nĩkĩ wahota kũrigwo mũno no hena kaũndũ ũtarĩ ũreka na njĩra njega karabatarania wĩke na athuri ndĩrabatara atĩ round icio ndĩrauga 5 ona ĩmwe one dynamic shot nĩ njiganu ĩngĩbacĩrĩrwo na njĩra njega tondũ rĩu ningĩ ũkĩra wa mĩgate nyingĩ atĩ no mĩa rũciũ busy mũno nyingĩ atĩ kĩrare hori mũndũ ĩna rũni ekũruta ithatũ no aciage ĩrabatarania mwe andũ maranĩirie makaiguithania atĩ ũramĩtindĩka mũkĩaragia no mĩa sex yendaga nginya kwaranĩria nĩgetha mũgatwarana mwĩ hamwe ũkamwĩra baby kuma ira na ũmũthĩ ya ira na ũmũthĩ nĩ rĩkũ irathi wega wendaga ha igũrũ kana nyiga igire thĩinĩ kana ndute ona muoni anyitaga ukaruta report ukamenyita uguo ugathaka nayo uguo wamethaka kwĩra baby ũgakorwo rugo wega makĩria wona nĩ kwarema uguo nginya no uguo kuona kĩrĩa ubange wĩra ũcio tondũ mutumia no waku ndakwĩrĩra na kana kũrĩ gacoka kumbura Jesũ rĩ mwathani kengwĩre maũndũ marĩa pastor Ben wa mĩgate atũria atĩrĩrĩ atĩ mwathani nĩ akoragwo referee he mahĩtia ũngĩka akonine akoragwo hau mũndũ mũrũmĩce ũragirwo nĩ gũita thĩ atĩ amatuire thĩ mwathani akĩhiũkĩrwo ũguo nake mwathani witness haha ũguo na kwanja ona hĩngĩ atwĩria atĩ reke ũkomania kwa andũ arĩa gwĩkĩrwo mũno na gũtuo ũndũ mũthingu kũrĩra half sex nĩ ũthingu gũkomania kũu kwanja ũrimũ ũyũ wa atumia makoragwo atĩ mekĩrĩte tũtisha twandĩkĩtwo atĩ Kawambũi tosha ndoga makũrĩa gwitũ wa njohi mũno oke na gĩtisha atĩ ndamũhete 2017 kana 2022 icio ticio nguo cia toro mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kwamba kwĩrirĩria mũndũ rũme ngwĩrire ambagĩrĩria sex yake mũtwe mũndũ rũme ona ĩtũmaga part ya the brain haretagwo pituitary glands na hypothalamus glands harĩa cirĩ akamba kuga nĩ ndona ihiga na ihiga rĩrĩ ono rĩake through what you call neurotransmitters egatuma thĩinĩ wa kĩga kĩa mũndũ wekuga atĩrĩrĩ iringa rĩ ndona nĩ ithaka no rĩake mũciĩ ũguo ambai hama nacio testicle cikaruta kahormone getagwo testosterone ikamba hama mũndũrũme ũcio bazuka ĩkehanda ĩkerũgamia tondũ kwĩna ageni maroka mũciĩ ũrĩkũ ũcio no hangĩkorwo hatirĩ na handũ ũrona rĩ angĩkorwo mũtumia waku agĩũkire nyũmba ekĩrĩte gĩthikati kinye kũrĩa magũrũ-inĩ rĩ hatirĩ handũ na ndũkamuonie mũno nake mũthuri ndendaga kuonio ndendaga kũcumĩkio ndũgoke nyingĩ wĩkĩrĩte atĩ wĩ completely ũtarĩ kĩndũ nĩ hendaga tu akona kani gasimi through kanyamũ tu arona ndarona no nĩ arona nĩ arona tu he report nĩ ikarĩte na njĩra njega no ndaramĩona wega no ndaramĩona piũ ukuona ona kwa autuga na gĩtorotoro kuona okĩra tarenda gũcũthĩrĩria athuri meta gũcũthia mũno agacũthia ũguo ndutaga gũconfirm gũconfirm ada gũconfirm akaigua wega nginya mwĩrĩ wake akanji gwĩka atĩ he ukona na athuri makagũthaga gũspank gũtige mũtumia igua wega ta gũspank wĩna Ngai wĩna mwathani kwanja kitchen ũguo kĩhatwa kitchen ũkagũtha kwanja ramya mũcendekete nguo nyeri kuigua kabata kamenya hey report ni sawa wamwambĩrĩria ũguo rĩ mũthuri ũcio nake ndamagĩrĩria ona rĩrĩa cio mũthuri ndĩũkaga wega hĩndĩ ĩyo aracumĩkio no athiĩ mũnengerete atĩ ũkambe ũka hapana nĩ nda nginya gastrago ona mũtumia nĩ amba kwĩringa tatarenda kamera hey baby we report yo kwanja ndĩrona ũrĩa imbĩrĩire hau ũguo ĩgĩcoka yũke nona no yũrage nginya mũndũ jamba kona nginya rĩretigĩrwo hey ukakwa hau he hapana ndingĩ kũigũraga atia baby wera rĩu kamwĩra we kwanja ũrĩa wanjĩkĩte irarĩ rĩo andũ rĩ ithako we kwenda tũgatĩragĩria wiki rĩo wero wamwĩra ũguo kanjĩ kwĩtĩkia menya thuri tũragĩrwo kũhenio wamwĩra ũguo akauga hia ũguo ũcio nĩ ndungataga na njĩra njega akĩrwo rĩu kamwĩra no basi hanini mũkamwĩra ũmũthĩ basi ndakoyo hanini ũkanjĩ kũingĩra box kahora mũndũ ũcio ajagĩrĩria kũgĩa na taki ajagĩrĩria kwĩrirĩria ajagĩrĩria kwenda ajagĩrĩria kũigua ona okorwo nĩ karung'o atumia kwĩ matharũ makoraga agacomoka matige gwĩka matharũ macio ũkamwĩra he niĩ kwanja ingĩra mũndũ na mũnene niĩ ndiwendete niĩ ona tongĩũraga mũndũ kaba gaka gaku kwanja njiguaga ndũĩ kwanja gatingĩthũkia cervix na gatingĩtũma report yakwa ĩtuĩke Lorian Swamp nĩ kũgathĩrĩria gakagathĩrĩrio ona ũngĩhota ona ũregerie neti cio rĩrĩ warageria ũrĩrĩ ũkagamba wagamba njambe geciria nĩ kĩo ĩna kĩo na kana hinya ĩkaigua ũrĩa ũkĩgamba makĩria geciria nĩguo bandaco makĩhuana rĩu excitement ũcio ngĩguara atĩa weja njambe ĩkũtera ũguo ĩgũtungata mũcio ĩkũrangĩra ona ĩtarĩ na ũhoti ona okorwo nĩ yakarĩa ngwĩrire rĩ
ukona ona eka undu ireka na ngwire utibatara kundu kuraihu muno ndabatara kuona iji nyanya no na iji ici tu wina cio kehande wega komeka nigukuoni haria kakaringithagio ha rugongo good na neho tuguka tactics we ungihota kuthira nigetha gukenia mutumia waku but do you feel rimwe atumia nimo tuputaga off especially renda guthie gukena nake atumia ri koro mamenya fata wakire makoragwo makuite no ta njogu ingimenya fata wa muguongo ndingiuringithia thi no ri tondu njogu ndiri amenya fata wa muguongo wayo nikio hurithagia nginya ithuki mutumia koro amenya kiria akuite gitingigorora thahabu kana fedha in fact thiini wa thimo iritaga itherukiro ria mai itherukiro jori abia gwiciria kale ya ruta agatukwaru ba wage ni uria wa megate araheana uhoro wa itherukiro ukora rigitheruka nginya ukora rigitheruka unyue mai maitahiro riaku no kagirio kunyaganyagania indo ciaku mitaro-ini kwaja kwiragwo mitaro-ini yani hinya wa mundu rume gutinda gokinyaganyagania kuri atumia ingi iyo itagwo mitaro na andu ni bible ni mandiko ma Ngai thiini wa thimo ithano ni mitaro nigukoreka muhuga mitaro niguo ingirisi ni riu ndiraria na ruthiumi ruria thomaga naruo ona riu ndo kumenya na kumenya mitaro ni mitaro na in fact thoma ningi na hau mbere andu yugaga ati andu aja maraya ni irima iriku muno na ni mutaro mwarie na ni ininaniro yugaga streets githungu ni kiugaga streets ndugathii ugiitaga barabara-ini na ungithikiriria mundu ta Inyathio atwiraga ati hinya wa mundu mekana spam cia mundu meciumaga ta milioni imwe itengeraniti riu rero imagine hinya ucio kiuma ukorete mutumia mungaru uria angigwa no riu thina ni atiriri mutumia uyu nake ri ni etereire to riu no atumia angi ni undu wa ringi gukorwo ringi muthuri wake na ukoraga amuguthaga na kigokora muthuri aguthoka haco agekunja riu akaremwo ni kuruta wira ucio ni guthiri kindu gikigu ta mundu rume arugamitie ungimwika kaundu ga gutuma arakare thiaka wake ucokaga nda mundu ucio akaremwo ni gwika undu nake mena nake nyarara no mundu ucio angikirwo hinya na oni ati kiria nakio ni kia bata tondu in fact hakiri cia mundu rume mwiri wake uri kurugama hakiri cia kaiturutaga wira wega riu ciendaga na ku na mundu rume ndaigire na abatie kuhunio ndeno na abahunio ndeno engi na watumia ni marabatara magiage na mwigire mwega onake mundu agethambaga na agakoragwo mutheru nigetha riu mutumia akorwo mutheru na akorwo mundu mwega ri onawe ni akugucagiriria anyway no ndungiguciririo ni kindu gitari githeru na in fact toguo ndagitari ngecwari ndacu ekugaga hinde mutumia nyumba ni abati gukorwo agikira nguo cia nyumba tia kirage nguo ingi iria itabatarite gukorwo cia nyumba onake akonania bata ucio tondu kiria kinene giatumire in fact kindu kiu ri ndungiria uraima mundu niki ndungie baba wanyu igwe mwini ati ndungie baba wanyu ndungie ngirugwo kiri watisapa waima ndungie guka wanyu waima mundu niki mwana uyu handu ho murage na gutinda akiririria nginya atarurage thiwari cia thiini muti urugamite na in fact mundu murume akinya nyumba ndabati gukoragwo ena nguo igiri bati guikaraga na kinyatha mwiri ukabureraga uguo nigetha nawe riria waikara thi uguo wona heho yaingirira guku uguo rira riingirira guku tondu ndagitari agutwiraga waru icio ciahurwo ni kaheho ni ikenagio muno ni kaheho kau na wahota ugethamba na tumae tuhehu ni undu wa kumenyerera waru icio itikae kurugwo muno tondu hindi iria ciraigua kaheho kau niguo nacio cikoragwo cigiaka wega uria utumaga mutumia aigue murio tondu murio ucio niguo utumaga mutumia ucio aikare ku uguo ni arabatara onake kumenyaga ati mundu uyu atari ho ndingiuigua na nikio oimire kwao agiuka gwanyu agiuka gwitu
agithie kwa Ngecu agithie kwa mundu gutwo mutungatiri Joe na in fact andu na Joe no araringa ciama exactly ndio guthondekaga record wahoria mundu no nducio ni undu muno wa gukenagirwo agikorwo nginya kiugo kia Ngai ni kiroiga ati uhoro ucio wikirirwo no tuo thingu gukomania kwa andu aria mahikanitie gwikirirwo na gutuo thingu ndindo imagine Ngai akiaria ndeto ta icio ugu ni kindu kia bata na kindu kia murio na kindu kiega na nikio Adamu arombirwo mutumia obe mutumia koiga bas ici ni nyama cia kwa mani mahindi mako to ni amenya riu ni anogoka na mundu murume kana mutumia kana mundurume o wothe kana mutumia o wothe makorago mena ngwataniro njega ya sex ya gukorwo ni marakomania na makaiguithania murio andu acio ni mathiaga kuraihu na ni maturaga matuko maingi to ni makoragwo makenete ni njira imwe ya kumassage hakiri ciaku na mwiri waku ona by the way hakiri ciaku ikahota kuruta wira wega itari na stress kuri andu mahinjaga hakiri tombo gathua ni tondu wa gukorwo mwiri wake ndaiganagio sama ndaigua murio mwega riu gakikora mundu uria nginya muraikara nake rita mwaga cama ndukamenya riria ekwenda na riria tekwenda na ndagakwira na riu mundu uyu ri agakorwo ati hindi mwathie nake gitanda-ini no egariure ta mugara wa ihi no na riu ri tondu aregariura uguo wothe ri aregariura agacoka agakuonia na guku thutha na nduri na wira na kwakuo kuu no gutha guthire kuria kwina bata ni na guku mbere nigetha onawe ukaiguaga wega riu ningi mundu uyu ri ndugathie muhaimbireire ta muithikiri ni arabatara kwararwo kuheo ciugo njega akahutagio matu hakiri-ini guku mutwe gakorwo imwega na in fact nake mundu miaga thathayo kihara nikio muini umwe ainire akiuga ati kanise wendo waku ndikwenda wendo wa guthukia mutwe ati gathuri keho uragathathaya kihara karambia guitaruta mundu mene iguaga wega agiararwo ni moko ma mutumia o tore nake mutumia iguaga wega akiararwo kuri andu angi nao matiui kunyita nyondo cia mutumia thiaga cihinyite o tari kondo viarara kaniriru ni kuhutahutia wega nigetha mundu uyu ri onake urugari wake ukambia gwikira akaigua atiri ndi kuria kuo na guku ni kunjagire ni gukorwo na ndeto yo ndikoragwo ati iri njuru in fact tigani uria andu mendaga gwitua ta maria thingu muno kana ta moimaga kwa Ngai rucini magoka guikara thi guku ni ku Ngai arenda andu makomanirie twakinya iguru gutina oro wa gukomania for your information na twakinya kule kwaje atiki muja no ngero nyondo of course yes angenda kuruga ndoga kile wake ndio garwa ngui no agikonirwo mutumia wake aroga ni onenda kurara na kanua onenda kurara na ruo kanua ndiarare na ruo gijoyo riu uroria kinyo na no gukorwo riu uyu kwanja ona niwe wa mocirie runyondo rumwe ringi ndi tondu ukoraga murume nake riria anyitwo ni kiundu kiu ndoimaga hau ni aritaga na in fact undu ucio tumia ni mabati gukorwo makimenya uria maritagirira mundu ni tondu wa wendo tondu nginya kuria tumia magia mahu makaritirira athuri ao muno oguo noguo nake murume riria anyitwo ni kiundu kiu aritaga uguo bati gukenerera mundu waku riria akuritirira no kamenyaga uyu ni wakwa nigetha horo ucio ugoka wega na nigetha micii irungwo na cikaro igie na Ngai in fact andu aria makomanagia ni makaiguithania wega matari na kiuthanio kana kinyararano andu acio mahoya Ngai ni okaga tondu ngoro cio ni ikoragwo itheraniire no ndu uyu ni wa Ngai ni wa Ngai na ni kirathimo ikoragwo kiumite kwi Ngai na nikio wonaga ni wega andu acio riria maikaranitie magakenanagia na magakorwo mari muhieno mwega kuri ciana ciao nigetha kihiko kigie cama na kigie murio na andu meriririe kihiko tondu kihiko ni kirutaga wira tondu ni Ngai wambiririe kihiko good kwena mutumia ratura hoino muthia kigera ni ndirarega ni gukena maundu macio mothe no ndina frustration muthuri uguti undu ekaga guku no gutinda kiurura guti direction yekaga yani ni mundu frustrated tondu mundu uyu nigetha otoguo best bed mena dagitari ri no nginya onake ngoro yake korwo njega so arigwa atiri gikeno kiu muraiga gugia na kiate nginya mundu nginya ndakona direction ni hari maundu mahapenaga thiini wa kihiko na andu eri maikaranitie matiaga kuhitania no challenge iria nene yukaga hindi ria andu mahitania makaga ku resolve differences ciao na matianjagia maundu manene ndiri ndona andu mahitanitie ngugi ati tondu muthuri arenda magure mugithi na mutumia arenda magure ndege ti maundu macio manene ni tu maundu tutu tunini
maundu tu tunini ta kwa kwaga kuhurirwo thimu kaga kuoya kwirwo kwina undu urabatarikana ukaga ku respond tondu kuri andu mata respondaga nginya thimu-ini cia atumia mutumia agakuhurira thimu ndungioya kana muthuri agakuhurira thimu ndukuoya no na akora missed call ndukuritana na nduramenya uria kwendaga kuga andu makanjia kuirana muthuri akaigwa ni anyararwo kana mutumia akaigwa muthuri uyu wakwa ri kaya nguaga atia ringi ni umwirire he handu turathie kana ringi kuhuthia maundu makwa mutumia we muthuri abatara gwika mahe mutumia wanjirire ati muthuri wakwa ngienda gwika undu mbeca citiagaga no ni maundu makwa gutiri hindi akoragwo na mbia koguo maundu macio andu mahingicanagia riu mungikorwo muhingicanite ki mucii ona uke kwenda kurima mugunda wa mwathani hwaini ukoragwo kiripu mutumia ucio ni aria twitaga legal rapist ni urakomania nake tondu kiwatho ni witikiritio tondu ni mukihikanitie no morally mutumia ucio nda consentete koguo woka wa mutindika na tondu egwaku na ndari na otherwise ugaikomania nake neho riu hau ndagitari rimwe augaga ati mundu agakwira warikia humbira ti ati mutumia ucio ndarenda tondu nake ori na mabataro make no emotionally ndari prepared gukwamukira koguo andu ni marabatara mamenyeranire ngoro na rimwe hena nyamu twikaga tugika premarital counseling na macio ni maundu maria mundu wikihiko-ini abatie gwika na thiko ici ri twina chat GPT twina internet maundu maya mothe no umone you can even google you can even ask a question on the chat oria atiriri how can we resolve or maybe what we call conflict resolution mechanisms nego kuhe options nyingi kwena different in fact thiko ici kwena we are in information age no urie kiurio giothe na ni ukuheo wanja you study tia kwenda guikara kihiko-ini na ignorance kamuthuri girakurie mutumia yake agithoma how to kill a man Mwisho ni aragitororetie riu tuona no kigie na guoya no ndenda kuga atiriri andu ni matige kuiga matuko ya ihinda inene tondu na waigwa mundu agituika depressed gutire mundu tuikaga depressed na muthenya umwe ni maundu ma buildaga up ugakorwo he kaundu ringi mutasovire ningi gakorerwo ni kaundu kangi na njoke njuge as a man ti mahitia ku apologize he mutumia waku hindi ria wahitia na mutumia nayo menye ti uru ku apologize na mutumia muthuri waku no riu uria gwikaga atiri nowadays na ni as a counselor riu no ngikwira tondu ni ngigwa maundu ma ndagitari athuri mati apologizeaga muthuri okaga oko ni marahitanitie na mutumia ringi he message irakionekanite thimu-ini muthuri okaga agathia akagira family akamatwara out makaria na makanyua mutumia atua kurehe issue iria ri muthuri akamwira na ndeto icio cithirire ha mutinaria no ga ndeto icio cithirire ha cira kana kamugurira kiheo muiritu mutumia ungi aranjira atiriri ni muthuri wakwa tungihitania ona ngikondo atia ndingitheka tondu ingitheka hanini uguo eciragia ni ndamurekera koguo andu magaikara marakaranire nyumba tondu mutirenda ku resolve maundu mare no nginya mukorwo na conflict resolution mechanism as a family hindira mwahitania ri mwikaga atia mutige gwituaga ati hatiri undu ura happen kana mwituage ati everything is okay wonaga mutumia ni boka kuhoya kindu kana kuria kindu mutumia uma hauja agasmile akathekia mundu agicoka nyumba akanuna tondu tension ni nyumba ono ngingira nyumba yo ina tension koguo andu matuike a ku resolve maundu mao na njira ria agirire undu uri ungi ungiteithia hiko mundu gwitwo Ngugi taru athuri ni makorana na challenge imwe Ngugi athuri matiwe ku receive athuri matiwe ku receive wendo aheo wendo ndagihota ku receive taru ono taru hari athuri tuma na watatu tuma na Francis na mundu gwitwo Jeremia na no ngio gwitwo Lincoln tukire nao Ngugi ndagikwira tukiuma kuma Masai Mara na mundu gwitwo Lincoln ri ni mundu kionete oto maundu tuingi mundu uyu ariwa tukiaria ri tuga atiriri maundu maya ma kihiko ungithita riu wire muthuri wa rika riu tari ya Jeremia ti mukuru muno etagwo Mbugua haria Toro ungithika na muiritu wake athia mwire father I love you ona no arigwe kwi behave atia tondu macio ti maundu maria we akurire akionaga we ndonire in fact we ona ndangihotire ona muiritu ndangiathire kwira our father ase ati ni ngwendete but today
things are different. Ogokora mundu ta Gesho kana mundu ta wa migate kairitu gake karoka gakamuhag naga gakisi haha mutwe and that's okay. Tene riu ndungionire maundu ta macio koguo athuri ni turabatara kumenya ciana citu ciatwira ni citwendete, how do we respond? Atumia ito matuonia wendo ri tura respond atia tigwetu ati there is nothing has taru he mutum hare na athuri maratwirorera matumirwo message ya Father's Day na mero ria mendetwo na matiri mara reply tondu marari guguga atia ngumwira atia kana akandika thank you ndohoro cio ni wathira muragu ni kuga atia there's no even emotion around it. There should be emotion around it. Urero ufati kuga atia Iuga kimwira I appreciate you have been a supportive system. I enjoy you muonia tiriri to ugu ati thank you ni kuga atia na mundu akwandikire message ego tungite kuma rocini kindu akoretwo etereire gugutumira ucoke uge thank you kana hena ngimekera nginya okay kana okay kana ukareherwo gift Dr. Gesho mutumia aku agathi na ku agabanga wira agakurehera gift woka ari ukoya ona dogo smile ugathi ukegere ko cie sawa rugo ni atia men don't know how to receive umete taitimu ati sawa ona ndo nauga ni wega uga cie sawa oguo tuna expect mutumia ucio ni expectaga some emotions because women are emotional beings reke itutwike andu ako kuonanagia wendo tiga kwa assume ati ni aramenya ni umwendete reke afiru ni arendwo reke afiru atnake ena kimundu kiwe ku appreciate na nikio urona nowadays ni ukuona nginya issue no ya kugongewa ka issue ya kugongewa yumaga ko tondu weri o provideaga everything nyumba ni urihaga bills ni wikaga everything but mucie mwahanire tari andu eri marihanagira tari you are just like brothers and sisters na mutumia aku ni mugunu na sex ni duty is not something that everyone is enjoying ugakora rege muthuri no ora enjoy the wife is not enjoying because you did not even prepare her ona ndukoretwo ukimwariria ciugo njega rege ona aragwetetie mbeca cia kina ona ndona muhe ona ndona tu ani uronire message no coke wanjie kumugaragaria ku hena maundu maingi muno marehaga differences thiini wa mici rege ona ciana mwana rege na ciari ni magayanagia ciana muno rege okorwo ni ta na unjitikirie njire aciari the fact that mwana atwitwo baba wanyu ti kuga umu caguranie na yangi tondu koraga ciari rimwe ni maiguaga ciana iria muno citwitwo kwao na aspect ino ya ithe wa mwana gwitaga mwana ore utwitwo ithe ati uyu nginya ke introduce ciana uyu ni we baba witu ucio ngi atari baba wanyu utwitwo na kuria ri arakuwa we ni we ukona mwana ucio ni anjia kuigwa rejected you are the father but you are suffering rejection uga ici ni ciana cito uyu etagwo gania no ni kana kono ra ma introduce uyu ni we baba ri uga uyu ni we baba wa guku no akiore ni we baba na akio tuwe muthoniwa ni wega o complete that circle no ndukae gwikirira mwana omwe aya angi maigwe ta matigwo koguo there are so many differences yokaga thiini wa family ngugi na no nginya every family ikorwo na a conflict resolution strategy ati twahitania ri tutirikiranagira wiki ngima tondu every time andu makiranira na Nigeria andu handu tuma umuthi rucini ndamira hindi ciothe mutumia na muthuri magakiranira ndugecirie inyu ni nyumukiranire each of you is talking to someone else mutumia he mundu arariria na Gesho he mundu arariria o mundu and that is from the Garden of Eden hindi ria Adam makiranire nyoka hau niho yaingirire na gĩũkĩ kĩariria mutumia na akĩrĩa itunda koguo hau niho koraga nginya andu ni manjia go communicate na exes na ex iyo yetagwo legal ground gukiranira thiini wa nyumba ukreataga legal ground ya shaitani kuingira kihiko-ini kianyu nagoka nginya ukona andu maratritana ta suspect ati wona mutumia athoma ka message TikTok atheka ugeciria niwe arathekerera nayo kamenya nayo ni ukuona ukanjia guchati tuire turia tungi mukanjia guthakania rere rengiri andu mathire so it's very important andu mamenye uria marasolve issues ciao na mutikae toega kumenyeraga gukomanagia muhitanitie iguanagai na niho turera guthi kwi ndagitari ngesu tugatiriri ta tutaruta gubanga wira because ndoni mundu mekiuga atiriri na ni kamemezi na ni twana kahuthira kundu kuingiri ati no mundu me mugikuyu
ungehota kugia ciana 10 na muka matare makisana It's true. nyonie kanyama kwa hithiruka so tatufaie gubanga wira wira no nginya ngibangwo na wabiri na beni bitu utimutigana thutha mwana one ni gwibanga ni mabangite uti mutari mubange haha unaijwa na thuria no ndi mabanga to no nginya mucio ikare mukenu ndikana no ngi urahenia kihara ta muthuri uyu muhenia muthuri kugira ni arahenia cia ni ithako githĩ tukuhe thayo muciĩ na thayo umaga harĩa gũbanga wĩra no komu ni karau tondu no kagweta gũkauga wonaga thoni ũkamwĩra mũndũ kĩu nĩ gĩthurai ici nĩ irĩma ici cia mũikũrũko wa mwago ici nĩ ciakwa mwakorwo mwĩna ithako tondũ be free ũti mwana rĩngĩ makinya handũ magĩtua mũtumia tarĩ mwana tarĩ ti tarĩ warika rĩmwe rĩu nĩ akinya andũ we nĩwe super power rĩu nĩ gwathana nĩ gũkũmana we nĩ Trump tũmaũndũ hau ndũmwĩte tũmaũndũ ndũmũnanie ndũmwaganie waikaranga ũguo na kitchen ũgathi kitchen mũikaraga ũgatwenda kũmũteithia wĩra na wenda kũhutia mukagana mugatuika free rĩ nĩ rĩ kinya handũ onake akwĩraga nginya maũndũ akwĩhithĩire nĩ rĩ kinya handũ yari uge mũthuri pole mũno nĩ ndaringĩte rĩmwe na ndigacokera na kahera mehia no wega mũthuri mũyũ atuĩke romantic ndũngĩtuĩka atĩ we mũtumia waku ũmwandĩkĩte nyina wa Njeri thimũ-inĩ yaku umwitaga nyina wa Njeri kuma rũcinĩ nginya hwainĩ mwĩtaro nginya waigua wega ũramwĩra nyina wa Njeri ndumwĩte tu gũcenjia mwĩre atĩ nyina wa Njeri githĩ ti ũgũthiĩ tukome mwĩre sweetheart muonie nginya na ciĩko nĩ ũrenda arore na kũrĩ ũrĩ athuri aitũ ona no makune ũkoraga mũtumia gũkũ ena nginya irema gũkũ nĩ kũgucio ũguo aranyitwo na karorani ũguo karorokana gũkũ njamba ĩtonyire karĩkia ĩgakoma ũyũ tio kĩndũ kĩrĩa gĩabataria thĩinĩ wa mũciĩ nakĩo arigwo atĩ nĩkĩ ng'ania mũndũ na nĩgue mbeca nyingĩ naoneka tarĩ mũthuri na hinya tarĩ mũthuri fulani nĩkĩ mũciĩ wake ũtarũgamaga tondũ sex ngwĩria ĩrathaka 70% nginya communication ya sex nginya thimũ-inĩ wahũrĩra mũtumia waku rũcinĩ sweetie ndamĩa thaa icio na nĩ ũmĩcire rĩngĩ ũkamwĩra kaũta kau ũkamwĩra kana ngĩcoke riboti ũrona ihuana atĩa njũke indo ciakwa njũke ndamũre yani he kaũndũ ũngĩmwĩra kona mũndũ anga nĩ anjĩciragia no aranyenda athuri aitũ mũno amarika baitũ na agĩkũyũ aingĩ matiragia na atumia mũthenya maragia na kanua nĩ hinya mũno kũrenda rĩko ya mũtumia kana message ya mũtumia maragia rũcinĩ makiuma na hwainĩ ona matiaragia na makiuma rũcinĩ kana ona mũndũ ũkathiĩ bedroom athiĩ toro akoma kana matiaragia sex yendaga communication na tondũ Joyce Domoro nĩ agũtwĩra communication nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩngĩsolve mathĩna maya twĩ namo ona ĩkorwo nginya ndũrĩ ona mandacio na macio ndũrĩ namo ona ĩkorwo wa gũtindĩka wa gũtũndĩra ta mũtura ũgĩkorwo ũrĩa hota kwaria tu na mũtumia waku mũkaria ũkamwĩra ona thikũ ici niĩ maũndũ makwa nĩmahinyĩirie mũno reke ngwĩre tũbata tũgathiĩ kuona waria ndacio tondũ niĩ ndĩrona kariboti ya gacokire nginya nda wanji kwaria rĩ ũkanjĩ nake mũtumia mũkanjĩ kũdiscuss akwĩra nake ũrĩa aiguaga akwĩra ndendete gũkwĩra niĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka mũno ĩyo nĩ ũndũ mwega mũno ũcio niĩ mwaka wothe nĩ ũndecete niĩ ndarĩ ũrĩa ngwambĩrĩria kwaria ũhoro mũthuri ambĩrĩria initiate a conversation nigetha ũhote gũsolve thĩna ũrĩa wĩnaguo no ndũngĩtua atĩ wĩ mũkĩgu kana wĩ mũgĩ mũno atĩ we warĩkia rĩ kana waremwo rĩ ũtuaga mũtumia nĩ understand nĩ waremwo mũtumia njagĩ gwĩciria kĩndũ kĩa mbere nĩ njothire wa kerĩ ndũramwenda ũguo nake anjagĩrĩria gwetha plan B kana ũrĩa nake angĩteithĩka na athuri ona atumia nĩmokaga akiri makanjĩra ndagĩtarĩ ndagĩũka tondũ mũthuri ngeti kũmwĩra ũkatũka nake thibitarĩ nĩ aregete gũka we anjĩrie we thiĩ nĩ ũndehere ndawa kwĩ ndagĩtarĩ no gũtirĩ kĩndũ gĩa bata na treatment ya mandacio yanjagĩrĩria na mũthuri kwamba gwĩtĩkĩra no nginya wambe ũrio na we uge mwenyewe ũconfess kanua gaku uge nĩ na mandacio niĩ mũciĩ wakwa nĩ ũkũhagũka ũrĩa athuri kĩbanjĩra ona matiendaga kuga nĩkĩ uga bũrũri nĩ ũhiũhiũ mũciĩ nĩ ũkũhagũka ucio nĩ mũthuri wetĩkĩra na nĩ akũhorera kumani na hau tondũ wamba wetĩkĩra meciria-inĩ maku itũra nĩ igũtharĩkĩrwo weciria tu o ũguo wetĩkĩra ona nĩwanjagĩrĩria kũgĩa na hope nĩwanjagĩrĩria nginya kũheal nĩwanjagĩrĩria nginya mũtumia ũrĩa nĩ ya converse mũndũ ũraugire nĩwonie ndagĩtarĩ ũmũthĩ njiguĩtaga wa ũkĩrĩte ndĩ wĩra-inĩ rũcinĩ reke tũrore kana nĩ gagũbanga wĩra mũkanjĩria akwĩra ũmũthĩ we nĩwageria ti ta ira
uguo aikorwo gatawa kare uranyuire ni ngande watakara mukanjiria gubangana then kissing ya mutumia na muthuri ni mwe ya maundu maria ndikana wana ugikiss mundu ni wigua nginya meciria makuhaniriria nake nginya ngoro ni mwajaga gutuga yo na ukinungira no uguo mihumwe yo gukugucia yore ongi ni mwatu akiru kimwe kumana na jo arake na igua uguo ugikiss mundu ona kiss mundu tu ni uri ura demonstrate no amenya riu ndio nakere professor bicio ni rakiuma he mama wa muri wakiss mundu ri mbona ata mwatu kindu kimwe ona ria ndacio yaku ni tuika uigua bazuka ni ajiria ona ugikana mundu go tumukisa thanda ke mundu gamite aigua kindu kia muriga karigwo kaihe mundu akwite mushinga tondu niguo hena undu wokira so kissing ni kindu kia mbere kindu yake wa megate akugite ni kwarara andu mamenye muthuri araraga guku wa megate aturia ati kanisa kararaga mundu kihara riu haha nginya kiss ya matu ukararwo matu wahota ukamuhereherera mwire kaundu ikuruka haha na athuri bamenyere maundu macio wona mutumia gweka maundu bandu baciri kwaga na mwaganu nawe mutumia wona maundu ma rugathi kumuria uramenyeire ku mundu no wana buri no hiu ni uhigite no mwire gwa kwagire kindu gitagwo gwibanga kameme uguo nikuo kamuna nikuo thomaga maundu ba guthomaga kameme ukamwira ndagitari wa marasho ugia atiriri mundu ni ura muthuri kizi kuma mugingo-ini ugoka nyondo-ini uka githuri-ini ugaikukite ona kwina nyamu igitagwo KBJ ri gari BJ gari ciguru kuri gari itagwo BJ ni wega ona tumigerie tondu riri uri mutumia waku na andu makoma mari atheru no umenye aikowe muthuri wi hau uthia na ukubara ugathie BJ na guku ugathie kundu kuna wewe amegate ni wathie BJ mwalimu ugwati uria ngwitigira ri okora abegate BJ uriguo kanu egetete aregeire engurigithio uguo ari steam arasti ona getiba ni drove akirigo kuringa karinga ni drove Jehova ru ukamenya kumwana mutumia ucio na ngwenda kumekira ka disclaimer kidogo ni atiri hindi uragwa twali horo wa BJ ino ri team anybody no rute ginya cancer ya throat ini wa BJ andu bamenye uguo na thuri tondu bamenyerete bauga ati kuri kaire tukanini gatire mwana kungai tukanini ga college kuwa ni kumathina maria maingi mari ona hena muthuri mukuru wa miaka 65 urathire handu he muiritu arerwa ingire ku kianda tahikite bro wiki tagiba ndio tahika wota kugothwo ndio tena ciagia tondu muthuri ucio ni wa kanitha ringi egwake agitahikira mutumia ri ati areka eka ya bora makoru haria mungethe abo tele kodo wathiete kwina kivundo ni wega mamenya atiriri no nginya ukorwo gutheru muno na no nginya ukorwo kwa mutumia yako peke yake gutire kindu gucia kindu githeru ukira BJ ati kindu kingi ungigeria ukira BJ tondu ndakwira he mutumia okay he muthuri no agie na cancer ya throat tondu no ukore mutumia wena kindu ta HPV human papilloma virus kuria thiini uthie kanwa gaku na wara ukore muthuri ajikugia batata guku karigo batata cira umire kukanwa uguo no gutware hateka-ini ingi nene na athuri mamenye ati tutu marenda muno tondu matwira na twega tituri ndiramakania mamenye mauga ati hari kundi tumagira muhia kau ni gakwa kau ni hotaga gwithambiria kau ni gatheru kau ni kengwire andu meciragia murimu no mukingo muthia mugathi ma visit mugathi wa mukingo kaje na kindu kingirenda kumera nyamu ndamwita etagwo human papilloma virus irere ha cervical cancer it's very rampant na tuni turona guku uguo ukona uthio gathime mukingo sawa ukore gatiri no reke ngwire kena virus then virus yo never note to ndikuaga ndonanagia dalili nyingi wigwa wokereka mwetho kana reke kabatata hete mutagwo genital tukoraga thiini wa vagina kana iguru wa vagina kuga hiti maundu maingi no hena kabatata gakuraga hau uguo ucoke uthie muhiki ucio ukomani nake we virus iria uge muthu tondu ya cervical cancer tondu kina cervix ri ati no aponea umekua watu wale amukagu cervical cancer is an STI ni murimu wa kuatania kimwili uguo ndungihota kuona utari weka sex ni hinya muno egiumako ekuma kwi muhiki uria ngiweciritie ati no mukingo ngigitira uguo ino ne ngwenda athuri tondu meraga ni ndi mahanda wa ciama ndacio na mandacio ma ukarega no reke ti mandacio ma guthii gukenia tuiretu na kugirira murimu ni ya mutumia waku ni ya gwaku mucii cervix cancer na athuri mamenye guti mundu tangikora cervical cancer ino egukora gwaku mucii ukwendia ng'ombe wendie mugunda wendie ngari urithia maguru matheri no kodwa rwarie cancer we wareheire ikuria ni murimu utangibiciginya tho yaku so athuri mateke a lot of care
na meciragia ati mangiona koinange na kuria kungi nona college yo kauga twendi wani na twendi ndigo cina matumagira njuga makiuga mathia ro dio kana etari ndu ndio kuni kuga atia njuga makiuga ro kuni nikuo ngimiruta utware mucie waku so wa mandacio maku moka wega menyerera wake mucie waku sabe to nginyore mukingo hena mirimu ngi actually ona kaba mukingo ni mwegega ukira cervical cancer so andu memenyere muno tondu ndakwira otanagio ASTI no riu ri muthuri akimenya gibange mucie waku wikene na atumia magitikire sex ya gano andu muthuri atikire mutumia iname na to nginya ikirwo riri nona ciana cia kubata guthaicia cukuru ona gitiini haha kwaje tutwega muno thiku ici nginya thiku ya turatumwo tuhuana uguo ni tuonete ni tuonete ona hena kamwe kina ndironi nginya mutumia handu hakonoga ne kuigirira maguru hau iguru ete iguru uguo mayo uguo kaigire handu iguru uguo kaigira iguru uguo ndakanoge ngetha jamba erute wira nigetha sex reke ikirwo reke tutuke verino ndio na hena mundu ngioraka ki ndeto cia sex ringi kindu mutumia ekota guikara uguo ohete uguo atakunoga nayo ti sex ni hena muraji ati kwina andu mara have sex ati mutumia ucio no nginya ambe ahurwo ndio kare disorder akohona mikwa ahurwo bara nditu muno ni nginya eke ati that's a disorder iyo ni cult iyo ni njuru acio ndo megite sex iri aguru ko very common muthuri nake ongeriga ati hera to behaviors they are very queer ati muthuri ati atulite thurwa ya mutumia hau gatagati ati nda ukoma nake riria mutumia na thurwa riria nemeturi hau gatagati iyo ni njegega tondu ni fan okay ucio mucio wa maraka uguo mucio ndungiurio no kaba kuhura mundu kumigana njira ngitinjega no ona kwina mugo atiri handa hutiro kuruturwo thurwa riri ukamienga hanini mwena na no kega ona ni very exciting tondu kubona atari kuiya ni akuirwo itari kuiya kabire guthambinjo marare mutumia atiri umuthi njira okatindika ndogwire amenyerete gakwiro randiru na muicia okwira baba njithirio muthi owe uguo bwena na mugacenjia style mugathie babu mugathie handu hangi tondu umenye sex ino na mutumia ona no cio ngi no utumu kira kirabatarania ri ni muigire na muneanire uria wanegerwo atia ucio urakuneanira ri ni arakwanirira ni arakugweta ni arakwira ciugo ni aragweta maundu tondu ndikana wana timu ikutuka te yathakira awinde ngi na home advantage tondu yathakira kwa ori ndugeciria ati kiharo iko gikiega ndugeciria ati ni mathaka kwa ati ni mwe kiharo kiu na njira njega aca ni macambiki kugiririo peke yake ugugiriria mundu ucio na kon tua manda cio no konda na hinya no konda na kindehu na no koni nyararite wamugira tu bebi ukamura woi mundu wakwa ni ukunjuraga mundu wakwa ni hau ndugacomore ni hau ringira tu hau kirira tu hau wamwira uguo kamura he ndigira mwiri tukwaria nawe ndio wathomeire cukuru iri kwina ngai athuri atira ukageria umwira mundu unginia cia mithemba yothe cukuru wa na ndukaragerie na tuyo tukaragerie kwira muthuri ati ni kanini ngai iyo ndina comeback ndakahona turugatikana na niguo ya very right ati tono ahiukirwo uguo muthu ni ukwirihiria na ni marera no nginya mitandao-ini ugerie tuwe hau ni muthuru mundu enda mucie wake ekono wiciragie muthuru mwika nake miaka 50 ri ndukanagerie kugweta kiugo kia mwi nawe muthuri nawe ndukanere mutumia waku ati ni kiari kaba mwire ni kanini kega kanyiri karia tondu riri wamwira ni kiari ri gikanyiha gitigutua kirio kiari mutumia uyu nginya miaka ingi 30 no akaririkanaga ni kiari na ringi niwe wakiaramiri na niwe giakiumire ko wari wakiumire ko na mundu agiakana gicokago wega wamwira ni kiari ri agutura aririkanaga ingo ciothe wa muhutia ni kiari akarikana ona nona gatumia magaragia kunyihia na atumia matibatigie urimu oguo gikiari na gikiigo niguo gikiega ndio andu mamenyaga uguo atuga ati mutumia akwa ngani swamp angani ruwi angani ndu uguo niguo gikiega kwaja ona kenda kahiuka makiria
tondu ona atumia angi na ne kurigwo ati akinyitia ati etoro ugo ageria kunyitia muthuri wake ethiini aigua ni ahihinyu ndungigua wega mutumia relax giki ari uguo reke athakire hau reke amenye ni harahutio reke amenye anatomy yake amenye haria kihutagio no rĩrĩa ageria gũ squeeze ati getha umunyitio mukenie ri ni ukimukenia we no we ndugukena tondu kiendaga mundu relaxite relax your muscles kuhinga maitho ririkana kaundu ana gwika kega ririkana style agutindikite ukaigua wega mwaririe murie bebe riu ndakuigira uguo ri no umeja kweri mundu wakona ndingenda report na yaku uria enjaga ihutio ri mundu ungi geria kumuonithia ni mundu munene muno ni muthamaki ona no mwire kwanja ni nginya no etubuthura mbunge wa kwanyu ni uria abangaga wira ndingenda mwire kaundu wa mwira uguo ndake ajage gwiciria mutumia yako uguo akoragwo ajiukiti na njira nene ni horo wa psychology otherwise ungiaga kuthakara muthu na psychology ya muthuru wako ona iko bazuka iga no ona iko athia ithano ndangihota guthio na imwe no ho njokere ringi ndukana body shame good muno haria ndukana mwire ai matondu guthia ndaigua ati na tuire ture uromba na kuu ri uthia kumuonia thoni ici wanyita kana gerie kwira ciugo cio tondu ndagakuohera ndakanganirwo ona wameka muguturega muno muture wanyu muciari wikarega muno mutiko na thina no ndakariganirwo nginya gakua kana agie dementia ariganirwo iki mundu kikiru kia meciria giuke ariganirwo uguo wendo kana body shame mutumia rukana mwira ati KCC ciaku ati nginya no ati no ngiririe mwana e mugongo kwa athuri mairumi njuru muno akume ogo ni no kwira he wati ro kiuga uhore mwana ndumunengereria twario mugongo si matharau macio andu matigae namo tondu aiko mundu ndubangite kutigana nake aiko ndubangite kumuraga tondu kunu kwanjiria kumuraga meci kenda kiugira mundu gikirite nginya kumuraga good atule emenete na njira rito turenda kurikiriria kurikia turarikirie tauga ndikwenda ku opportunity turikiririo na bene getha ugie horo na ugire gwiteithia athuri na atumia thiini wa hiko-ini na mundu agenda gukinyira angi ukinya na njira hana atia ningubateithia na njira nene tondu guti undu ngijui njuyo uguo njuyo uguo tondu ni ndite kihiko muno na ni ndite family guti kindu gia bata ta mundu wina mucie wake na ndikanirwa noti andu amarirago matari na family matari family setup njega kana mati uria ciari tenere ndikanirwa ni mahikanagia tene muno mahikanagia tene tondu gap ino ya runyondo ruru ya mutumia ni aramigua muthuri eyakwina mutumia ri ni igua wega muno kwa muciari wake no atari nake ri anywa njohi na arumia angi makinuka micii kwao ri aregwa ino kuria ciari yao nake ri nake enda gukora mundu mucii nigetha setup ya family ikare wega so ni nyerete family muno na ni supportaga family na ida tuthomiga ruhoro wa mandasho tutiendaga makagane tutiendaga mathie magethe tuire tutu na maika maundu twendaga mucii wao urugame na twethe njira cia kumahe long term solution iria cigutura mucii wao urugamite tondu mucii ni kiheo twahetwo ni mwathani so njitagwo ndagitari Ngecho wa Ndashu kuma kliniki cia Better Health twira kliniki nyingi huko Nairobi twimwe haria Kayole Macimba ni headquarter githuragia 45 iguru wa Kasmat ya 44 kundu gwitagwo Thika twi nyumba itagwo Frame Tree House tuna kliniki njeru kundu gwitagwo Kirugoya Town Kirugoya Town kwanja iyo ni hospitali ya riu nene thaici kwa Better nyumba itagwo Anka Plaza thutha family kura kwa chamu wacha ile chamu la gitumia thiku getha ajiraga atiri ati akahero kare katawa kuu ati ndeithĩtie andũ ara kũrĩa kũngĩ atĩ nĩ andũ akoo ndĩramateithia rĩu niĩ no nchamu atumia hingũre kliniki ya Kĩrũgũya nĩgetha athuri ana kũu na atumia na maũndũ magia andũ moke hau Anka Plaza second floor na niĩ ngoragwo kũu mwenyewe Friday nĩgetha ngatiga maũndũ acio moka wega na no ũkĩhingũre kũndũ gwĩtagwo TikTok Dr. Ngecho Wambui, Facebook Dr. Ngecho wa Ndashu so namba yako ya thimũ ũngĩenda kũnyita nĩ 0718 10 0718 10 hemu ukugero na beo kweli yo yothe ni menyitito 10 yo no kuhura any time tume message any time tucemania kuria kliniki cia Better Health kundu gwitagwo Kayole Macimba stage muthenya wa rucio. Thank you very much wa maigatu gohoro na ni wa mbere ni ngomba gucokeria thikiria aitu othe ngatho na tumerere ati twaragia ndeto icio ciothe nigetha mathondeke micii na nigetha micii yao yagire tondu ona mutungatiri ni akenaga muno riria ihiko irugamite tauria ndindaga ngimwira ati njitagwo Pastor Ben wa Migate na hujege na kanitha witagwo The Last Minute Christian Church kuria Dandora phase 2 hakuhi na borithi ya Dandora na ndimwiraga ati ntukorwo twina mutungatiri mwega twendete tagwo Bishop Irene Nyambura ngirikiriria njuge ati Yusuf Joseph kuria Mombasa ni akunjirite ndikimugethia na gakiuga ni arathikiriria horo ucio na ni arakena muno
na hena mutumia witagwo Teresia Kung'wa haria Thika nake kuragia riu tondu niwe muthuri na niwe mutumia mucii nake tumwire atia na twakimera ati mathie na mbere na gwithikiriria mitambo eno yitu ya Kameme TV tafara ya kwibanga na ni Ngai ni kumarathima ona mundu gwitwo Jane Kaigo nake no tukiuma nake na tugaikena ni ariothe tuma nao ngagicokeria Mwathani ngatho na ngakiuga ati thiini wa Facebook ni Pastor Ben wa Migate, YouTube Pastor Ben wa Migate, TikTok Pastor Ben wa Migate, na namba yako ya thimu ni 07 5 377 0705 377 777 Ngai mwaro murathima murori magukumia murotura ihiko ihandwo ni Ngai na ni njui Mwathani ni agututeithia na ni tugutura na thayo tucoke tuhoere bururi witu to tutiri na bururi ungi tungitura uyu niguo bururi uria turenda gwitikia ati Mwathani ni aguteithia bururi witu ihande Ngai amurathi Joe yes na ningi cokerie mwiroreri witu ngatho ni tondu wa gukorwo hamwe na ithui na njuge makiria ni wega tuthi na mbere kunyitanirira muno wi muthuri na mutumia uratwirorera utuko wa umuthi oko wi mutumia nyitirira muthuri waku muhe support ire yothe angibatara tondu cio niwe Ngai akuhete menya mawonje make menya strength ciake na weaknesses ciake nogerie kumuteithia ku overcome na yokorwo wi muthuri tiga tu gutindikiriria mutumia ke uria arenda no wega kumuria ungienda nguteithia atia ungienda ngu support na njira iriku nigetha andu magie na uhoro cio wa kuiganira reke ngeithie mundu gwitagwo Magi wa kuria mai mahiu endagia maguta matawa hau na Magi thank you ni tondu wandumira message na njoke njuge andu ari othe matwirorera kuma kuria gwito macinari haria junction andu othe anduthime hau Karanja Food wa Gitonga Mr Solomon acio othe ndamugeithia na Macharia wa Gaceru ari okuria mwena wa Naivasha God bless you so much na mugie no tukumwega ni ungienda kunyona ndi haria ri center na no tureka counseling ungienda gutaro ungienda mwana waku aheo kindu tutaga mentorship ono ungienda training ya ruti ya wira mawira macio mothe ni turutaga twi haria